no tukwiraga wike undu muhuthu tu we thimu yaku woya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike chamo twikirire namba yo nigetha tukorwo tukiona nigetha murori witu akorwo akimenya na ahote korwo akimenya mutu uria kurumirira wathie wandike 3024949 account ri wikire jaza wikire ciringi 90 we hau uguo na we na thina wa kimuhuko na ringi ni ukwenda gukorwo tugiguikia mbere nigetha ukorwo wina kindu muhuko especially no turambiriria maundu maku makorwo memega urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 3024949 account wikire jaza wariki wikira jaza wikire ciringi 90 wariki wikira ciringi 90 ukorwo ugitutwarithia na njira njega ntugucokia ngatho o ringi mutatara no ucio uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 3024949 account ni mwikire jaza wikire ciringi 90 na warikia wikira ciringi 90 wikire okay na warikia wikira okay ni gukau kunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene kwenda mundu guhe ciringi ingi na ingi ciringi 300 kwina ungi guhe ciringi 100 macio mothe no megututeithirie gutigira ati maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira na tugakena muno ni tondu gutwana hamwe na ithui no cio niguo mutaratara na tugakena muno tondu twanite hamwe na ithui chamo wetekera kwariria Juma nigetha tutware live mitambo-ini nigetha mitambo ikorwo imaga gwoka cha muno igwa kuria Facebook tukorwo twi mitambo-ini nigetha andu makorwo magitwamukira na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ageni tu ni mareketie kuingira thiini wa studio muthuri na ageni special mokite thiini wa studio citu ni megutwariria na ni megutugeithia thutha wa kahinda gatari kunene tukwambiriria hare he muthuri nigetha tugeithie no twire ritwa riaku no arikia gutwira ritwa riaku ni tugukena muno na cha mungu yakani uranjigua nigetha uthondekere kaundu kau ndirakwira nigetha tukorwo okay thank you tugeithie ritwa makwa njitagwo George Karigo na nyumite Limuru kundu gwitagwo kwa Mbira kuria kwa heho kuria kwa Mbira na ni njikarite kuo makiria ya miaka ta 30 na ngiri muhonoku ni nyerete mwathani na thoma kanitha wa Assembly ku Gicagi na Ngai ni akoretwo mwega na ni ngenete nundu wa guka Kameme mathaa ma motuku wa umwe wewe roragirwo andu Kameme-ini ni no andu ndiroragira no umuthi mwanya ni muoneku nigetha tukiarĩrĩria horo wa kwĩbanga na nigetha tuthie na mbere andu makibangaga koguo ni ngerete ni guka kundu guku na twina mutumia wakwa no korwo ni gukiaria akiuga uretagwo we ni mundu mugiba ni akuyaria leo tugeithie thank you karibu sana asante sana mutumia wa Kirigo ndo gitugeithie njitagwo Wairimo wa Karigo na mitandao-ini nditaga Jane Munene na ndi muhonoku Jesu ni mwathani tumite kuu Limuru na nindakena muno ni guka Kameme na gucemania ringi na ngoro wa Karanja Ngai amurathime na mutwirorere na mututhikiririe Ngai amurathime thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno umuthe tuna rugano rwa mwanya muno na ni njui ni ukuruthikiriria na ni maundu maingi muno tukuharirie ni kwenda uthikiririe rugano ruru ni andu merutirite na makayumiri nigetha tukorwo tukiaririria maundu ngurani na ni njui ni ngumahe mweke wa kwiyaria no mbere tugithi na mbere nigetha ngurikanie ni gukurikania ati turathi na mbere na gwibanga guku gwa Kameme TV na kagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twana hamwe na ithui ni uthia na mbere gukorwo gitwandikira ndumiriri yaku ta kwina andu mambiri kunyandikira ndumiriri makanjira mekuo nigetha tukorwo tukiambiria tafarira na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithui mundu tagwo Ngũnjiri ndakwina wi kuria mwena mutumia waku itagwo Mase Ngũnjiri mwikuria mwena wa Gitura thank you mundu itagwo Reverend Wabogo ni aratwithikiriria tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanete hamwe na ithui ni ngwenda kugeithia andu twari nao kuria gwitagwo Gathera kuria twari guthika mundu itagwo Jamrick muthenya wa Friday andu othe Gathera ni ngwenda kumugeithia muno ria twari hamwe na inyui na tuge muthuri witagwo Jamrick Mwaura Huru Kibaba wa Ben Kim Printers no horo ucio ni mwega muno no ngwenda kuya mweke uyu kuheana ndumiri yakwa ya macaka ya kuri my cousin witagwo Thuku tondu netigitwe ni mutumia wake witagwo Mary Thuku wa kuria gundu gwitagwo Matathia kuria kwa Makumi wari kuria gwitagwo kuria Matathia na Mary wa Thuku ni ahurukite na ni my real cousin my cousin na umuthi twatinda kuo tuma na harambe ni tondu tukahurukia Mary wa Thuku
muthenya wa Tuesday nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family yothe ya tata wa ceceni na thuku na mbarĩ yothe na agathoni na ciana ciothe cia mĩrĩ wa thuku nĩ mwĩre poreni sana kahinda gaka twĩna kĩhana maithori na mũthenya wa Tuesday tũgoka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa kũhurũkia ũmwe witũ na poreni sana to the family othe na ndatuma kũu ũguo mũtumici na chairman wa committee ĩyo tũkamũcokeria ngatho nĩ ndũmĩtwo ngeithi kũrĩ nĩ andũ acio othe ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ watwanĩte hamwe ũguo na mami witũ kũu ũguo no ararimũtha ũguo mũri arutaga wĩra TV-inĩ ngwĩciria nĩ egũkĩigua wega thank you na nĩgetha chamu ndagecokie mamu wa chamu ndakũgeithia karibuni sana tukithi na mbere thĩinĩ wa tafari ĩno wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca cia haha nĩgetha ngũkũnengera ciringi 200 mau na ciringi 100 nengeretwo haha nĩgetha ngũnengererie oro rĩu ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 3024949 account rĩmwe wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 90 warĩkia gwĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay ũkũthĩra mũtaratara ũcio 3024949 account rĩmwe wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 90 wĩikare ũkĩgeragia na nĩ njũĩ nĩ ũkao kũnengera mbeca thwa kahinda gatarĩ kũnene ngwĩraga thiri yakũ nĩ wĩikara ũkĩgeragia angĩkorwo ndwĩtĩkĩrĩtie ciĩho we ũtigane nacio ũreke mũndũ ũracibatara mũndũ ũrenda mbeca kahinda ta gaka akorwo agĩcigeria na maũndũ mothe makorwo magĩkinyĩte tata witũ ũtegwa tata wa Njung'e anjirie nĩ ageragia mũno mũthenya ũmwe no ũrĩkinya anti na ũgĩciamũkĩre tondũ ihinda nĩ rĩega thank you karibuni sana asante nĩ wega njĩre mwĩroreri eroreri aya ageni arĩ no thĩinĩ wa studio mena rũgano rwa mwanya mũno nĩ tondũ nĩ megũtwĩra atĩ ũmwe wao ena mũrimũ wa HIV na nĩ gũtũtarĩria ũrĩa mahikanirie na makĩhikania ũmwe nĩ amenyaga ũrĩa ũngĩ ndarĩ na agĩtĩkĩra kũriski kũhikia ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ rũgano rũu nĩ gũkorwo kĩrwamũkĩra na njĩra njega thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na andũ makoretwo tũngĩhota gũikania na andũ aya na njĩra ĩhana atĩa na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na tũgũcokia ngatho cia mwanya tondũ twatete hamwe na ithuĩ Jane tũkwenda thengi nĩ tondũ wa gũtũgeithia na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Kameme hihi Jane we ũrereirwo ta ciana ta we ũrereirwo kwanyu nĩ kũ initially gwitũ nĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Karati no ndarereirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo nĩkuo ndarereirwo nyinyi-inĩ wakwa koguo na kũu Karati ka Naivasha ndirĩ ndaikara tondũ nĩ kũhama twahamire tũgĩthamĩra kũu koguo rĩu gwitũ mũciĩ thaa ici nĩ Karati rĩu kwanyu nĩ Karati warĩrirwo ta ciana ingĩ cia kawaida tuherwa no tiga kuga nĩ tũtarĩ nĩ wathire thukuru kũrĩ ndathire thukuru na ngĩkinya kĩrathi kĩna ndathomeire kũu Kĩambogo kuma natharĩ na ngĩkinya kĩrathi gĩa standard 4 wow nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ngĩtigĩra hau na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre nĩkĩ gĩatũmire ũtige kĩrathi gĩa form 4 nĩ moiga gĩa 4 ya standard 4 nĩ ndagereire ihinda iritũ rĩrĩa ndathomaga na nĩ njugaga niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ njugaga ndĩna ũma kĩrĩa kĩagiririe thiĩ na mbere tiareretwo twĩ ciana iria cingĩaugire nĩ tũreretwo wega nĩ twarerirwo na mathĩna ma ups and down na rĩu ndĩ kĩrathi gĩa standard 4 rĩ nĩ ndaripitire standard 4 ndaripiti arĩa mokire rĩ arĩa marĩ classmate yakwa rĩ my brother ũmwe agĩtũgũrĩra tũramu niĩ ndiandĩkĩte na karamu ka rangi thutha ũcio hĩndĩ ĩyo twathomaga na tũramu tũrĩa twa kũnyuithia rangi na niĩ maica makwa ndiaumire nyandĩkĩte nako tondũ nĩ ndagĩtunyirwo kau nĩko karĩ ka mbere na rĩrĩa ndagũrĩirwo twĩna my sister ũngĩ rĩ mũkũrinũ ũmwe wa cukuru wa kĩrathi gitũ agĩte karamu gake na tondũ rĩu niĩ Wairimũ wa Mũnene niĩ ndetagwo Jane Wairimũ wa Mũnene cukuru rĩ ndionetwo ndĩna karamu thutha ũcio rĩ na nĩ ndonwo ndĩna karamu kairũ rĩ na mũkũrinũ arĩ na kairũ rĩ ũgĩtuĩka Jane ndarĩ onwo na karamu koguo nĩwe wĩigĩte karamu ka mũkũrinũ na kwanyu mũtingĩkĩhota kwĩgũrĩra karamu na tũtiahotaga kwĩgũrĩra na ona mwarimũ ona ndetereire niĩ ndĩyarie na ndĩmwĩre my brother ũrĩa wakĩngũrĩire karamu oke anjarĩrĩrie onire o ũguo mũkũrinũ auga nĩ niĩ njiĩte karamu ngĩigua ndacokio thĩ ngĩona rĩu ona ndikandĩka na karamu ka rangi maica makwa ũkĩehera thukuru na ngĩeherera na ngĩigua
ngoro yakwa ũru mũno tondũ ndĩiyĩte na hau niho gĩthomo gĩakwa gĩakinyĩire mũico nĩ kũragwo ngoro. You can imagine ũguo kĩrigo nĩ karigo you can imagine atĩ kwĩ ciana nyingĩ mũno iregaga thukuru nĩ tondũ wa kũheo chance ya gũthikĩrĩria tondũ na rĩu nĩ angĩathiĩ na mbere na gĩthomo no akĩaga gũkorwo agĩthikĩrĩria kĩthomo gĩaku gĩkinya hau. Karigo thomeire kũ we kwanyu nĩ kũ initially gĩcagi? Niĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kanunga na Kiambu na nĩ ndanyitire mũnyaka ngĩtwarwo nĩ maitũ thukuru ĩtagwo Starehe Boys haha Nairobi na ngĩgĩthoma na ngĩthoma nginya study 7. Waiga marĩtwa maku mothe nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo John George Karigo. John George Karigo. Rĩu ngĩtwarwo thukuru ũcio wa Starehe Boys. Uthomire Starehe Boys? Nĩkuo ndathomagĩra. You must be serious. Mahinda ma show na Griffins. Nĩguo ndathomagĩra nĩ kwarĩ na primary. Na maitũ nĩ ahotire kũndwara thukuru ĩyo twĩna my brother ũngĩ rĩu ũkoragwo e wakiri. Na ngĩthiĩ ngĩthoma nginya study 7. Ndakinya study 7 ndia performire wega. Rĩu ndambidirwo njoke itũra-inĩ. Na ngĩcoka ngĩthiĩ na gũkũ Kiambu ngĩgĩcokera thukuru ĩngĩ yetagwo Kamĩrangi na Kiambu town. Rĩu kumanagia na hau ngĩrĩkia thukuru ũguo ndia performire ũru no maitũ nake agĩkorwo mũhuko ndũrĩ kĩndũ tondũ nake atindĩkanaga na ciana ta 10. Koguo gĩthomo gĩakwa nakĩo gĩgĩkinya hau. Rĩu ndambidirwo nyingĩre kũ plantation-inĩ cia kahũa tũgĩkĩanjia gũgatua. Rĩu kumanagia na hau nĩguo ndacokire ngĩgĩthamĩra Limuru. Thank you. Rĩu rĩ John abe wa nguo ndaihu ũkũhonoka mwaka ũrĩkũ yunoki andũ a nguo ndaihu ndũngĩkĩra ũguo ũtarĩ mũhonoku no twambĩrĩrie hau. Ni rĩu ndauma cukuru hĩndĩ ĩyo ndauma cukuru ndĩ standard 4 ndona ndarĩ na mĩaka ta 13 kana 14 hau. Ndũngĩaregire cukuru wĩikare mũciĩ mũndũ nĩ ambaga agathiĩ kũrĩa arĩthiĩ. Rĩu niĩ nĩ ndambire kũra no ndiagĩikarire ona ndianinire mwaka kũrĩa ndathire. Ngathiaga ngandĩkwo wĩra gũkũ ona ndirĩhwo ngauma ngathi gũkũ mwaka ndwathirire nĩ ta mĩeri ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ ndĩna mĩaka ĩyo ya mwaka 15 nĩguo ndahonokire. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ ndũraga ndĩ wa Ngai. Na nĩngenete ndĩmũkenagĩra nĩ gũtwarana nake nĩ journey itũ nake nĩ koretwo ĩ njega. Onakorwo nĩ ngoretwo rũgendo nĩ rũkoretwo rwĩ rũritũ biũ no ndirĩ nda give up mũthenya ona ũmwe. We ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wahonoka nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩhonoko kĩrarĩ bata mũno na rĩngĩ kĩranyarairwo mũno. No wagereire challenges ta icio? Twagereire maũndũ mau ma ũhoro wa kũrũgama wega ngũgĩ thĩinĩ wa Ngai ũkoragwo wĩ wa mũndũ ndũkoragwo wĩ wa kanitha. Nĩ mũndũ wĩrutagĩra akagatua na ngoro yake nĩ ekũrũmĩrĩra Kristo tondũ ũngiuga ũgwĩka ũrĩa kanitha ĩreka ũguo tiguo Ngai yendaga. Mũndũ atuaga matua make ika. Koguo niĩ nĩ matua makwa ndatuire ndĩna mĩaka ĩyo mĩnini na ona ndagerera mathĩna mahana atĩa ona ndagerera maũndũ mahana gũkua. Nĩ ta maũndũ marĩkũ wagereire? Kwa mũhiano nĩgetha ona mwĩrori ahote kũnyita rũgano rwaku. Rĩu ona ndahonoka ndĩna mĩaka ĩyo ona itaikarĩte rĩ twaikarire na mami witũ mwaka ũmwe tu niĩ ndahonoka mami witũ agĩpass. Na rĩrĩa mami witũ apacire andũ arĩa manatigwo nĩ mũciari wa mũtumia maita maingĩ nĩ moĩ ũrĩa gũkoragwo. Rĩngĩ mũthuri ndakiragĩrĩria maita maingĩ gũikara ika. Koguo baba witũ nĩ akinyire handũ nĩ endire kũgĩa na mũtumia ũngĩ. Na ũrĩa niĩ ndĩciragia tondũ tiwe wagĩtwĩrire rĩ ndeciririe onire ta ithuĩ aya anene tũtangĩhota kũiguana na mũtumia ũyũ ekũrehe mũciĩ. Koguo ithuĩ andũ aingĩ ithuĩ aitũ anene nĩ tweherire. No niĩ hakwa ti kwehera ndehereire niĩ nĩ ndatuĩte matua ma gũikara mũciĩ tũteithanie na my sister ũngĩ kũrera twana tũtũ tũnini mami atigire. Na mũthenya ũmwe baba agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ baba ndendete kĩhonoko rĩu gĩkĩ gitũ tondũ mami witũ arĩ wa kĩhonoko kĩa nguo ndaihu na itambaya. Koguo rĩrĩa mami witũ apacire rĩ baba nĩ onire kamweke kega ga kuga atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa ũratũmaga mũikare na nguo ndaihu nĩ ehera rĩu ngoro ndũkũruta nguo icio rũciũ ndikanagũkore ngĩũkĩra ndikanagũkore. Koguo niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ngĩtuĩra matua atĩrĩrĩ kũruta nguo rĩ
na guthii ni atia wega koguo ni ndathire kwi my brother uria twahonokete nake ngimwira baba auga ona nona gwika atia na ni ngoro-ini yakwa ndiraigua kuruta nguo tikio kihoto akinjira riu ri uria uraigua Ngai agiguteithia niguo gwika Ngai ni egutwarana nawe ngimwira ni matua makwa ni guthii tondu ni ahe option igiri guthii kana guikara ngiuga handu ha kuruta nguo kaba guthii na ona ndiararire mucii Ngugi ndathire kurara kwa my brother ucio nigetha rucini ndoke rucini tene nyambate hari haraihu muno riu kuma kuu Kiambu guthii mwisho wa rami kuoya ngari riu nie ndakinya na kuu barari ndiamenyaga guthii na guku ni Nairobi kana ni guthii na guku ni naku riu nie ngoro yakwa yandeithirie guka na guku na Nairobi riu ndi ngari-ini niguo ngoro yakwa yatuire matua atiriri ndie kundu kungi njui njiguaga kwa my sister ni ndi my sister na ngitua matua nikuo nguthii na thi ndimuhe thina wakwa nigetha tuikare nake tondu ari uteithio witu hindi ciothe ona mami muoyo niwe wari uteithio witu na kuu nikuo ndathire na riria ndathire ndeciritie Ngugi nguthi kuonera wega kuo tondu ni ciana citu nyingi ni ciathiaga ona ithuĩ no twathiaga na tukona wega na to Ngai ni amurathimite na riria ndaikarire kuo ndararire utuku umwe tu niguo ndacemanirie na thina utuku ucio muthuri ucio wa my sister kahora riu ni hindi twambiriria riu nigetha mwirore riu no ima we karigo ni uraigua rugano ruria rurathie na mbere riu no wakinya gwa sister yaku ri ni egukwamukira my sister ni akoragwo atwamukirite ni mundu wi ngoro njega ni ari uteithio witu ona ingi itu ni mateithikire kuu ni twagerire aingi itu ni twagerire kuri we nigetha aingi makiona wega na riu nie ngigithie ona nie nduite ona ni no ngukionera wega kuu na hau niho ndakioneire thina Ngugi bonire thina uriku tatuhe uhoro nie ndakorirwo ni muthuri wake uriri utuku muthuri wa sister yaku na nyumba iyo ndiari nene koguo ni ndonaga ta mundu ndangiciria hari ugwati ungimukora tondu thiini wa nyumba mwari wa nyinari na ngomete uriri uria ciana ciake iri koguo ona tondu ndiacemanĩtie na ũndũ ũngĩ na kũu thutha rĩ meciria makwa marĩ matheru atĩ ndĩ moko-inĩ mega na rĩu ũtukũ ũcio nĩguo mũthuri wake angorire egũkorwo ũrĩrĩ atũkorire ũrĩrĩ tondũ ndiakĩrĩ ndĩika twarĩ na ciana ciake na ngĩciria ũrĩa mũtumia augaga atĩrĩrĩ tokorwo mũthuri wakwa athi kũrora ciana acihumbĩre tondũ twana twake twarĩ tũnini tokorwo ndĩciragia nĩguo my sister hihi ĩciririe na noka niĩ ndiaiguire ndiũĩ nĩ atĩa ekire tondũ meciria makwa manjĩra he kĩndũ ahũthagĩra tondũ korwo nĩ ndamenyire he ũndũ arenda gwĩka rĩ ningĩahotire gũkaya Ngugi na my sister nĩ angĩiguire koguo ndirĩ ũndũ ndahotire gwĩka ndakorire ndĩ rũcinĩ gũgĩkĩa niĩ ndaiguire rũcinĩ ngĩkora ndĩ mũrĩpe na yani rũcinĩ ũtukũ wothe nginya we hĩndĩ ĩyo wanyitagwo kĩhinya ndwaiguaga we ndwaiguire aca we wekorire kĩroko ndekorire kĩroko rĩu ũrĩa mũndũ agĩtigagwo ndanagũtiga ũrĩa gũkorire nĩguo gĩkĩmenya he ũndũ kũrathiĩ ndũrĩ na nguo ndiarĩ na ndierire my sister Ngugi ikae mũndũ aimaga ũhetũkaga mwĩkwaigire atĩ mũndũ ahetũkaga ngui agathi kũrũmwo nĩ mbũri nĩ ũkwĩra sister yaku ũrĩa kwa happen atĩ yani atĩ kũndũ kũrathiĩte kũrĩra rĩ wĩcirĩtie nĩkuo ũteithio waku ũrĩrĩ nĩkuo rĩu nĩ wanyitwo kĩa hinya ndiaririe Ngugi waiga nĩ mũthuri wa sister yaku serious nĩ wa my sister na ndierire my sister tondu ni ndari na uria mundu aiguaga ngoro uru tondu mundu ni uria mundu aigua ni arecokia tondu uroria atiriri Ngai ndirorire ngiuka kwetha thayu ningi ndoka kuona uru uria ungi ni ndaiguire ngoro yakwa ni yacoka thi na ngirigwo gwika atia na ngĩigua ndingĩrara kuo rĩngĩ tondu ndonaga tegũcokerwo ũguo rĩngĩ
hena mundu ugwiciria thiugayane nake maundu maria mothe wagerera riu riria ndamwire ndikurara ri ni anjuririe muno niki kiragiria ndare njikare ngimwira niko ndirenda guikara na niona ndi na ngoro njuru biu kuguo no nginya ngianjohorire nionire ngoro yakwa ni njuru no wendo amurire ate gwathi na ndiamwirire ngugi ndiamwirire na meciria makwa ndauma gwake ri matieciriri gucoka mucii ndiaciriri gucoka ringi meciria makwa manjirire kuria ndahonokeire ri pastor wakwa koragwo Kinungi nikuo ndahonokeire ngithie direct nginya Kinungi na ngithie ngetha pastor wakwa ni ngithie ngimwira ucio niwe ndaheire rugano rwakwa rwa mbere ngimuhingukira ngimwira ndirari kwa my sister no niguo ndirakorire na thina no niguo rangorire na nikio ndaiga njuke tondu ni ndingienda kuma kwa Ngai ni tondu wa thina uyu wa ngora na tondu ndiui ni ati ungi kungihanika ri ndiui ri ndaiga njuge nigetha ni ndikanarutwo kwa Ngai ni tondu wondu no mungi hapenera ni ugwiciria uthie thibitari tondu we karigo we mundu gwikora thini wa kiundu ta kiu ri kindu kia mbere mundu eciragia ni uthie thibitari uthie ukiroroka ni hena undu ukihanikire hindi yo gutiari maundu mau makuga ati hindi yo ni riria hindi akwari na stigma muno ya gwikora HIV yari na guoya muno ndungiathire kuga thima HIV ndai ndugakorwo kini urituhire riu ri nie na ndionaga ta ingigia ndandika iyo kia gwithaka ngugika ati andu a Ngai kanini muno ndiona ta bati kuko ngigia we ndiuraga ta we bukiju aca riu kiria giatumire nyathi kuhinguka meciria ni uria pastor aerire kanitha atiriri anything ingihanikira Jane ri thina uyu niguo ramukorire riu ngiambiriria kuona ta he undu ungihanika no ndiui ni uriku okay ndenda riri you know we donera andu anyu gutiri mundu wera na no wathie kanitha we na wakiroro uguo riu ndera pastor ni ndaiganirire ndaiguire ngoro ni yahona ngoro yakwa ikihona tondu riu ni ndamukirwo ndinaingatwo kwa Ngai ri ngigua ni ndagia thayu ni tugucoke ni tukwenda tutaririe hihi ni ate guguthi na mbere you can imagine murori ndie kana hihi andu aria twihokaga nigetha matuike uteithio witu maita maingi muno matuikaga thu citu you can imagine ati muthuri wa sister ya Jane niwe wamutikire advantage na akimuripu thiko yake ri it is very sad very sad na kama maita maingi muno hinde turikana ciana ukamenya ciana ciaku ratigira u tondu matuku-ini maya andu ko matrust ni undu muritu muno no jitikire bare atwikiritie ni wega ngurikane tuthina tubesa negeretwo ha nigetha ngunengere hwaini wa muthu nigetha hwaini waku ukorwo wi mwega no rafatara gwikora undu muthu tu woe thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 3024949 account mwikire jaza wikire ciringi 90 wari kwikira ciringi 90 wikire okay o ringi wi hau wena thina wa kimuhuko na ndurafatara kwagaga urafatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 3024949 account mwikire jaza wikire ciringi 90 wari kwikira ciringi 90 wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca thwakainde gatari kunene ikaro kigeragia nigetha twambe twikirio hanini tu tukuda ikombe kia mai nigetha tuke tuthi na mbere rogano ruria tukuhariri hwaini umuthi nigetha tuthi na mbere na kwibanga ni guka ukuhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene Orerorera Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwitikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigi maria maturigicĩirie. Nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Thank you. Toka gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwene thini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Can you imagine maundu maria andu matuhitio ni hiko cia kwao na makagirira maundu maingi muno maritu thini wa uturo. Riu ni kunyitanire muno njura tugwika. Muthenya ungi njira gutugana na mwiritu nake Chamo akanjira ati arakorire mamu wao mena muthuri wake uriri magikomania. You know, it's very sad, very very sad. Maundu mekuo na ne marito muno no wega ngurikania ati tugithira mbere na ko tukibanga no gugubanga kimuhuko kwa ino ungikorwo we no korwo we ndurenda mbeca tondu mbeca ndina cio tondu rafatara gwikora undu muthu tu wa thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 3024949 account rimwe kire jaza wikire ciringi 90 we hau na wina thina wa kimuhuko ni uraigwa no wende ku boost na tugikie tu pesa tunini getha tugikie mbere ro hanini. Ta imagine unafatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 3024949 account rimwe kire jaza wekera ciringi 90 warike wekera ciringi 90 weterero hau o ringi thiri yaku ria mbeca ni guikara ukigeregia o ringi ndakuminjira fatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 3024949 account rimwe kire jaza wekera ciringi 90 warike wekera ciringi 90 weterere njuke kunengere ciringi 100 thutha wa kahinda gatari kunene oro riu oro ndoka kunengera ciringi 100 thutha wa ndagika ta 2 na nikuhe mweke wa kugeria mbere ya guthome feedback ciganona tugithii na mbere thini wa tabara ya kwibanga nigetha kunengere mbeca ndirona mundu witagwo Gozinda kune mitambo-ini muno. Thank you gathoni wa Kenmark Agencies. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. By the way aikaria kura witagwo Kandara nigoka muthenya ku muthenya wa Tuesday kwa andu ati family kurutu wako family turakire nyumba mena thina muingi muno tugoka kumihingura muthenya wa Wednesday kuria mwena wa Kandara ni tugoka ku mitambo-ini. Hena mundu tagwo mwathi wa kuria gwetagwo ACK Kihoya ni aturira muno. Thank you to Josephat wa Ikondo. Thank you ni kurikete mitambo-ini muno. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Vaisa wikura mwena wa Smek Rehabilitation Center. Thank you Mheshimiwa Githirwa. Thank you no kuiga besa aikona da besa Mheshimiwa na wikare ukigeragia nigetha kunengere besa jure wa jitha twe mitambo-ini muno. Thank you Ticha Kiharo kige mitambo-ini muno. Tugacokia ngatho cia mwanya muno raya cigethenya we mitambo-ini muno. Tugacokia ngatho Sifo kama uwa wa mamu. Thank you ni ukora ikete mitambo-ini. Gathoni wa Ruguru. Thank you na gathoni ndiragwetha unjethe we mitambo-ini muno. Thank you mundu tagwo PK Kimama ukiga mitambo-ini muno no kaiga andu arari ni tukwende kuma Kimende rari ni ratirora muno. Thank you PK Kimama kura gwitu Kimende kura gwitu rari. Thank you
Muritagwo Keva Kinyozi wikura mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na mundu riga thuito wa Wangui hai na Ivasha kura muno wa Karagita tu mitambo-ini muno tugacokia ngatho. Maureen, thank you. Jerry wa Gathuri, thank you. George wa Furniture wikura muno wa Muranga, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Carol Ben for a long time wi mitambo-ini muno, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kiasalimia Jane wana Mushatu na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Nguthira bako ngithoma ndumiri yaku no njetikiria heana ciringi ingi na ingi ciringi 100 rimwe ndigagituikite wira wako no guikara ci haha na ndirakunengera ndirahe mundu wa thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 3024949 account rimwe kira jaza ekira ciringi 90 arikie gwika uguo etira ndimunengera ciringi 100 rimwe na mundu ucio wa ciringi 100 rimwe niwe ndenda kunengera ororu nigetha akorwe nacio. Njoki wa Mbui chamo ndutuikierera-ine ikorwo twi nake. Hello. Njoki. We mwega? Ndi mwega muno. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa Kinũngi. Kinũngi kũrorete Naivasha? Ũrorete Naikuru. Ũrorete Naikuru? Rĩu ndũkĩrĩ o kuo wega? Wega na mwathani. No ũrathi na mbere na kwĩbanga? Ite gwĩbanga biũ na mĩciĩ ngĩũra no ithuĩ twĩyendeire. No inyuĩ mwendirie, niĩ maũndũ makwa mothe nĩ ngeragia. Kaga wega muno. Rĩu ndagwĩta na ihenya tondũ hena tũbeca ndanengerwo ngũnengere kuma kwa Jaza. Kai, gwĩbanga mwĩrĩ na ngina mũhuko. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 oro rĩu. Thengio mwathani Jesu agocwo mwathani ndatonga ndaumĩra. Oi thengio Jehova. 100 nĩ njũĩ no wĩbange mũno. Nĩ ũgĩte na mũndũ? Mũndũ haha na arakĩũrĩte nĩ thĩna na arakorwo acoka. Ndakĩ na ũhoro mũnengere ciringi 200 na ite we ũtigwo na 10. Ona kĩbari ndangĩona Aha. Nake no nĩ tũgũkĩrĩa nake nĩ arĩonaga ngĩgũra gacuĩrĩ ngĩgũra gakuo. Ciana ciake ndeire thukuru icio nake ndakĩrĩhĩrwo ho. Thank you, congratulations. Muno. Asante sana, thank you. Sitago Njoki wa Mbui ni mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 100 tareke ngũhe story ngwĩra atĩ rĩu na ciringi 300 njigĩte haha ngũciheana oro haha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩ hau na rĩngĩ no wende mbeca ici nĩgetha ngũnengere nĩgetha ituĩke ciaku. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. We thimũ yaku thiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill kwandĩka 3024949 account mwĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 90, warĩkia gwĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 3024949 account mwĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 90, warĩkia gwĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ gwa paybill wandĩke 3024949 account mwĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 90 nĩgetha njuke ngũnengere mbeca. Joshua ndakuna mitambo-inĩ mũno, thank you. Joshua ndakũgeithia wĩ kũrĩa Murang'a, mũrutagwo Muso wa Jam Paint, thank you gũkorekete mitambo-inĩ na ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mũrutagwo Monica Koi, ndakuna mitambo-inĩ mũno gũkorwo wĩ mitambo-inĩ mũno Monica. Gwĩka ũrĩa kũrĩa waumini no mũratwarithia wega mũno, thank you. Gĩtaumeka nĩkĩo kũrĩa mwena wa Grogo nĩ mwena wa Murang'a, thank you. Mũrutagwo Keva Kinyozi kũrĩa mwena wa Naivasha, thank you. Jaribe boy kũrĩa mwena wa Nyeri, thank you. Na arĩa othe maratũmenyithia nĩ maratwĩrorera tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Kwĩna mũrutagwo tuhe namba yaku twaranĩrie, okay. Hena andũ marenda kũnjarĩria, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Kana twamũkĩra live, share the video nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Can you imagine tũrathiĩ na mbere tukiugua rũgano rũrũ reke njoke kwĩ Jane mbere we karigwa mbohorere hau cuma yaku ĩriko no tũgũcoka hau ũguo. Rĩu rĩ ndwecirie ũcio na sister yaku atĩ mũthuri wake nĩ akũnyita kĩa hinya? Aca ngũgĩndĩciririe tondũ wa mbere ngoro yakwa nĩ yarĩ na thĩna, ndagĩire thĩna ngoro ũrĩa mũndũ agĩaga thĩna na ndarĩ mũndũ arahota kwĩra, na niĩ ndera mũtungatĩri ũcio nderire ndaiguire ngoro yakwa nĩ yaiganĩra na ngĩthiĩ na mbere na live. No ngĩthiĩ na mbere na kũhũra ndarama kũu kanitha-inĩ. Na ngĩthiĩ na mbere kwenda Ngai. Na ole wĩyũmĩrie tu he ũhoro tondũ tũgĩũkire. Rĩu rĩrĩa twagĩthiagire na mbere nĩ kĩndũ kĩnda kĩrakũra nĩ gĩthiaga gĩgakĩoneka gĩtitũra kĩhithĩkĩte tene na tene. Nĩ ũkũritũha? Rĩu niĩ ndiamenyaga kana nĩ kũritũha kana nĩ kũnora tondũ we wĩ ta mũirĩtu waga kahinda gaku ka mweri tũgakĩmenya maũndũ kwanyitanire.
Hĩndĩ ĩyo ndiambĩtie, ndarĩ mũnini Ngugi. Sorry. Koguo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩgĩire nda na ngĩkĩambĩrĩria rĩu gũkĩmenya nĩ kũrĩ maũndũ mau metagwo ma mweri. Na hĩndĩ ndaikaikara kũu nĩ ndaremirwo nĩ gũikara na kũu ngĩũka kwĩ my brother gũkũ Nairobi, nĩkuo ndaikarire nginya ngĩgĩa kana. We nĩ wamenya nĩ waritũha rĩu? Aca ndiamenyaga. Ndamenyire ndĩ mũndũ nĩ aritũhaga athi kũgĩa mwana. Rĩu ndana kana nĩguo ndonire mũndũ nĩ ndaritũhĩte. Kahĩndĩ no we gĩperiod gĩkĩ wĩ mũritũ kotaraigua mwana agĩthaka. Aca ndieciragia rĩu mũndũ ũnyinyi-inĩ mũndũ ndendaga nginya gwĩciria ũndũ ta ũcio no ũmũhapenere. Koguo nĩ ndarĩ kũrega-inĩ, nĩ ndaiguaga ndiretĩkĩra. Koguo rĩu ndacenjia mwĩrĩ ndanyoroka kana ndanenehe harĩ ndaugaga nĩ gũikara Nairobi. We nduonaga nda yaku nĩ ĩraneneha? Ndianenehaga. Ndaire o ũguo ndĩ. Ũguo na gũkũ nĩkuo rĩu ndaugaga nĩ kũnora tondũ mwana okaga gũkũ. Rĩu ndiamenyire. Rĩu rĩrĩa ihinda rĩa gũkĩgĩa kana rĩakinyire rĩ, although nĩ ndaiguaga my brother agĩtinda akiuga atĩrĩrĩ, kanyau gatahĩrio naironi, cai warugwo tondũ ndianyuaga cai wa macani. Rĩu nĩ ndeciragia he ũndũ marecirĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndakĩnyitirwo nĩ ruo nĩgetha ndwarwo thibitarĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ona ngĩtwarwo thibitarĩ ndietĩkĩraga. Aya angĩ mationaga we wĩ mũritũ kana nĩ ndacukagwo no niĩ ndietĩkagĩra. Aca ndaugaga nĩ kũnora na kũnyoroka nĩ gũikara kwa my brother, nĩ mũndũ aikara Nairobi nĩ erũhaga. We rĩ ndwathiaga ona kiriniki? Ndiathire ona ĩmwe Ngugi, ndiathire. Kawarĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Rĩu ndona ndagĩa nda ndĩ na 15 rĩu hangĩgĩũka kũgĩa. Wakĩrĩ kana kanini? Nĩ nduona ndarĩ kana kanini. Rĩu ndokire kũgĩa kana ngĩũka kũnina 16. Rĩu ndagĩtwarwo thibitarĩ ndagĩthimwo rĩ nĩguo ndakĩrirwo ona nĩ mwana aragĩa, ti kũrwara mũrwaru nĩ mwana aragĩa. Ngĩkĩgĩa kana gakwa kega mũno kairĩtu. Wagĩa kana rĩ na wamenya kana gaka nĩ ka mũthuri wa sister yaku rĩ nĩ gegũkũmakia? Ona ndiaririkanire nĩ gĩkeno kĩrĩa ndonire ndona kana. Nĩ ndambĩrĩirie rĩu kũriganĩrwo nĩ kĩrugo kĩrĩa nĩ gũkenio nĩ kuona kana kega gathaka. Ndũkwĩra andũ anyu mwana ũyũ no wao? Aca nĩ gakwa, kana nĩ gakwa. Ona my brother ndanjũririe no rĩu my brother nĩ amenyaga nda ti ya Nairobi tondũ rĩu nĩ ataraga neno nĩ gũkera okire ti ya gũkũ. Koguo my brother ndatindire akĩnjũria. Ngĩkĩrera kana gakwa ona ndianinire mweri. Ndagĩa kana kwa my brother ndianinire mweri kuo. My brother akĩona nyũmba nĩ nini akĩhoera kwa my aunt thiĩ ngaikarĩre kana gakwa kuo. Rĩu ngĩthiĩ ngarariga. Rĩu kũu nĩkuo ndarereire kana gakwa. Na Mucia Karigo nĩ ũratwara rũgano rũrũ twĩ nawe? We orera hau cuma yaku nĩ ngũka kũrĩ we. Ngĩikara ngarariga 3 years kwa my aunt ngĩrerera kana gakwa kũu. Hĩndĩ ĩyo rĩu wona ndahama town gũkũ Nairobi ndathi ngarariga rĩ nĩguo ndajoinire kanitha wa Kamĩrĩtho. Rĩu wona rĩu wakĩnũngi rĩu ndiethie rĩu no njũkire ũrĩa wĩ hakuhĩ. Rĩu ngĩũka rĩu gũkũ rĩu tũthomaga thaa ici. Ndaikara rĩu ndokaga na kana gakwa, ndambĩrĩirie gũka na kana gakwa kena mĩeri 2 nĩguo ndambĩrĩirie rĩu gũka gũkũ. Acirika matinambia kũria mũtumia ũyũ wĩna nguo ndaihu na nĩ mũhonoku na nĩ agĩa mwana rĩ gũtiaririe ũmĩario? Rĩu ona ndiathire kũrĩ atumia, ndathire kwa yuthi. Wathia na mwana waku yuthi? Ndoyaga macũ na macuka ngakua kana gakwa gathi kĩrathi kĩa yuthi nako. Na gũtiarĩ ũngĩ warĩ na kana no niĩ. No rĩu kũu yuthi-inĩ nĩkuo ndaiguaga nyugunyugu ya kũria ũyũ nĩkĩ areka gũkũ ena kana. Na gakinya nginya nĩkuo ngokũu. Ũkongithĩrio yuthi-inĩ. Njũria atĩrĩrĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩrire wa family yanyu nĩkĩ gĩa kũhapenera nginya sister yaku ndwĩcirie nĩ ũkũmwĩra mwana ũyũ nĩ wao? Aca tondũ the more ũraririkana kĩũndũ kĩu Ngugi-rĩ nĩ ndona nĩ ngũrwara tondũ korwo nĩ kwenda ndendete rĩ no ũndũ mũndũ agĩkendete ndũmũhataga. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndacokera ũhoro ũyũ ndonaga ndaũcokia ngoro-inĩ yakwa nyambi kũwaria rĩ the more ngũthi na mbere. Ona hena mũndũ ũroria Regina arakwĩria atĩrĩrĩ ciana ici ciaku itiahana na ciana cia mwarĩ wa nyũkwa? Ũkonaga ũkona ũyũ nĩ chamu ũyũ ũkona chamu ũkona kana rĩu rĩ nĩ tũgũkinya hau tondũ rĩu nona rĩu twana twaneneha nĩguo mũndũ akĩamba ikũrorania ũkona. Rĩu ũgũcoka ũgĩikara yuthi-inĩ nĩ ũkwenda kũhika we yuthi-inĩ? Ĩĩ ndĩona kana kau mĩaka ĩyo rĩu 3 ndaikarire nako yuthi-inĩ rĩ nĩ ndoririo nĩ anake erĩ.
na niĩ tondũ nĩ ndĩhokagĩra Ngai mũtũrĩre wakwa, ona ndagerera maũndũ-inĩ maritũ mahana atĩa Ngugi, niĩ nĩ ndĩhokagĩra Ngai mũtũrĩre wakwa. Koguo rĩu ndorio nĩ mwanake nĩ ndathiaga mahoya. Mwanake ũcio wa mbere anjũria ndathire mahoya thikũ 14 ngĩhoya Ngai, Mwathani akĩngiria na akĩnjĩra ndikahike. Ngĩũrio nĩ wa kerĩ, ũcio nĩ ndamwĩtĩkĩrire na ndiahoete. Ũcio nĩ pastor wakwa wa Mũregire. Akĩnjĩra thiĩ ndĩmwĩre ndikũhika na ndekũnjohithania nake. Rĩu ngĩũrio rĩu nĩ George. Abohorere hau, rĩu nĩho tũgũcoka. Mũreri wakwa nĩ wega aya o makĩendanaga magĩthiana mbere na kũrania ngũhe mbeca. Nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa kĩmũhuko nĩgetha onawe ũkĩhote kwendana. Ũmenye ciringi nĩ yongagĩrĩra kĩrugarĩ gĩa kwendana. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 3024949. Account wĩkĩre jaza. Wĩkĩra ciringi 90, warĩ wĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay. O rĩngĩ wĩ hau nĩ wenda ciringi 300 ngũnengere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 3024949 account wĩkĩre jaza. Warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre okay. Warĩkia wĩkĩre okay, wetere ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Njoke ngũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300. O rĩngĩ ngũkũhe ciringi 300. Ikara ũkĩgeragia nĩgetha njoke ngũnengere mbeca maũndũ maku makorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, we Karigo warĩ kũ? Rĩu mbere nĩgetha ũkĩonana na Jane hihi rĩ, we warutaga mawĩra marĩkũ? Rĩu niĩ ndendagia nduka. Na cha mũnjarĩrie ndendagia nduka. Na ndoka kũrĩ mũrũ nĩ my brother ndakorire kuo. Tondũ akorirwo akĩrũka kuma na Ikuru agĩũka Kamĩrĩthũ. Rĩu tũkĩiga wĩra wa nduka nake. Rĩu niĩ atũmaga rĩ mũrũ ngathiĩ ngagĩra indo. Na ngĩgĩikara itarĩ mũhonoku, nĩ ndaikarire kahinda kana itarĩ mũhonoku. Nginya itũra nĩ ndamenyekete wega. Wamenyekete itũra naki? Tondũ itũra-inĩ he ikundi twathondekete cia kũgeithania redio-inĩ. Na nĩ twekĩraga mũno marangi ma ũrasta ũguo. Rĩu koguo na harĩa ndendagĩria nduka anake nĩ mokaga mũno. Rĩu ngĩgĩikara no harĩ o mũhunjia wokaga agakĩngora akanjĩra nĩ wega rĩu ũhonoke. Mara rĩrĩa maũndũ mathiĩ meha mũno nĩ gũthiĩ gakora hau mbere ya nduka nĩho kamũkũri nĩ arũga arangia maũndũ tarĩ magũkanania, agacoka agagĩthiĩ. Nĩrĩo kana maũndũ marĩkũ ũrakanio? Rĩu auga warega gwĩka ũũ wĩra nĩ ũkũhinga, warega gwĩka ũũ wĩra nĩ ũkũhinga. Na nĩ agĩtigaga njĩkĩra heho mũno. Reke rũgama hau nĩ ngũgũtwarithia wega. We Karigo rĩu wĩ mwanake mũnini na nĩ ũrageithania redio-inĩ. Na wĩna tũbeca, no nginya ũkorwo warĩ mũndũ warĩ na hiki. Rĩu rĩ nĩguo itũra rĩ, itũra nĩ rĩanjũĩ wega. Rĩakũĩ atĩa? Na ona he hĩndĩ ĩmwe ngũthiĩ iruga-inĩ na ngacemania na mũndũ kũu iruga-inĩ na arĩ na machungu tondũ nĩ athire akĩngũtha na toci na akĩnjĩra rĩu orokire rĩu no ahiki othe nĩ woete. Koguo woete ahiki othe? Rĩu rũgano orokire oro rĩu gũkũ Kamĩrĩthũ na ahiki othe nĩ aku. Rĩu niĩ ngĩgĩkanywo toci. Ndagũthwo na toci rĩu niĩ no kũinũka ndainũkire ngĩgĩa na karema. Na ngĩgĩcoka ngĩgĩka atĩ na ngĩhona. Njĩtĩkĩria ngũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rero ũhiki othe oete nĩguo nĩ woete? Rĩu rĩ tondũ maragĩũka nduka-inĩ rĩ na nĩyo point ya na rĩu hau nĩho nduka-inĩ nĩho point-inĩ ya na thuti cia hau na keki rĩ, point-inĩ yao nĩ hau rĩ, maguta ma njuĩrĩ na ndwĩ rĩu itũra narĩo nĩ tũhanĩte ta twarĩoya. Tondũ itũra warĩjithĩte mĩgwate ũguo. Tondũ ona nginya anake angenia mokaga makaregera hau. Nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo anga nĩ nyendagia bangi.
no hatiri bangi ndendagia riu no connection riu mundu akakĩnjĩra kairitu karia arenda ũkamũtindĩkĩra we no hithanagia mawaya connection ciarĩ ho na gũtiagĩthiaga ũru no riu hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ harĩa gatuka-inĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na ũremi na maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩmwe nĩndakorire ndĩmũnyite nĩ ũndũ wa anake mokaga makarĩa indo magaciga harĩa rĩu twethagĩre market rĩu twĩ harĩa market-inĩ nĩho ndathire ngĩkorera nĩndakorerwo nĩ borithi na nĩcianyita rĩu cianyita ngĩanjia gwĩciria ũhoro wa mũkũrinũ ũrĩa tondũ wĩra ũcio ndanyitwo ndiaũrutire rĩngĩ ta kũhinga twaũhingire no rĩu ndatwarwo igoti-inĩ nĩndagĩthire na ngĩkorerera nĩndaheo rĩu ngĩkĩrwo rĩu no mũhaka nyanjie gũcira na hĩndĩ ĩyo ndauma na kũrĩa igoti-inĩ ndoka itũra-inĩ rĩu rĩa Kamĩrĩthũ nĩndathire ngĩingĩra kwa mũtungatĩri ũrĩa wanjĩraga nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũhonoka na ndaingĩra kuo nĩndacuirwo onokorwo ndĩ na cira ũcio ngũteithio kũhoerwo na no ũgoka ũthire na nĩtwagĩthire ngĩkĩhonoka na ngĩanjia gũthiĩ rĩu na njĩra rĩu ya kanitha ngĩthiĩ kanitha ũcio rĩu ũgĩtigana na hiki rĩu ngĩtigana na maũndũ mothe ngĩtigana na hiki ngĩkonvatwo ũgĩtuĩka mũndũ wa Ngai rĩu ngĩtuĩka mũndũ wa Ngai rĩu ngĩtigana na maũndũ macio marĩ matũhũ rĩu ndathiĩ kanitha-inĩ nĩndaikarire mwaka ũmwe nginya mĩaka 9 itahikanĩtie na ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ tondũ onokorwo nĩndarĩ na cira kũrĩa igoti-inĩ o ũrĩa mũtungatĩri anjĩrire atĩ cira ũcio gũtirĩ kũndũ kũnene ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe nĩndathire gũgĩkorwo kwĩ mũthenya wa judgment na nĩndetĩkangĩte na ndathiĩ ngũgĩ ũrĩa gwathire nĩ atĩ jaji agĩthoma harĩa ũguo ũrĩa mathomaga anjĩrire niĩ ndirĩ ndehia rĩngĩ na njomoke na nyinũke rĩu ngĩkĩona ũhonokio rĩndĩ nĩwanjia kũpiki nĩũraruta wĩra tondũ rĩu mawaganu marĩa mothe rĩngĩ mũndũ arekĩte nĩ makunĩkwo na thakame ya mwathani nĩraruta wĩra ya gũthambia rĩu ndĩ kanitha-inĩ ndaikarire mĩaka ta 7 itahikanĩtie tondũ ndahonokete mwaka wa 1993 na kwĩ mwaka wa 2000 nĩguo nĩ kwaragio gũkerwo andũ nĩmatige kwenda gũkũrĩra gũkũ yuthi-inĩ andũ nĩ methe andũ matige gũkũrĩra gĩito-inĩ rĩu ngĩkĩona tondũ mĩaka yakwa nĩthiĩte rĩ warĩ kĩboga kĩnene ngĩona mĩaka yakwa tondũ nĩthiĩte rĩ na hena mũirĩtu harĩa wĩna mwana rĩ na tabia ndirakĩona ta ci njũru rĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ na ngĩmũ approach na kana gake ũrĩa kwĩragwo rĩu mũndũ atua kũhuria ng'ombe amĩhuragia nginya na kamũkwa agĩcomoka nako rĩu na ngĩthiĩ na ngĩgĩtĩkĩrĩka na nĩguo rĩu gwakinyire hĩndĩ nĩtũkwenda kũhikania aya bonyitirĩrwo hau ũguo Karimo tũgĩthiĩ na mbere nĩnjũĩ nĩgũkũnengera ciringi 300 cha mũthũ wa kahinda gatarĩ kũnene ũyũ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũrorera imagine twĩna mbeca nĩgetha tũkũnengere ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 3024949 account wĩkĩre jaza wĩkĩra ciringi 90 warĩkia ciringi 90 wĩkĩre okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njoke ngũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 tũgĩthiĩ na mbere tũkĩigua rũgano rũrũ no wega wĩigua rũgano rũrũ wĩna mbeca mũhuko o rĩngĩ ũhũthĩre mũtaratara ũcio na ũngĩra TV-inĩ yaku nĩ ciraikara cigĩkagĩrwo hau ũthiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill 3024949 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 90 njoke ngũnengere mbeca Jeni wahoya rĩ waiguire raini ya gweta clear atĩa rĩu rĩ George anjũria rĩ tondũ rĩu ndorio nĩ acio erĩ nĩ magĩthire ũguo tũtiahikanirie rĩ George anjũria ndiahotire gũcokia ndamwĩrire ahe time no rĩu ũhoro wa George ona ti mahoya ndathire niĩ nĩ Ngai waheire wendo wake ũkĩmwenda rĩu ndarigagwo arĩ ũkarĩ ndĩmwĩre na ngĩgĩũka ngĩmwĩra nĩ sawa
riu immediately twagitikirana no riu ni gucoka gwi pastor gukimwira riu ni twetikanira nigetha tukiambiririe process ya maundu maya ma kihiko na tukiambiriria na George akindwarira mamu wao na nie ngimutwara gwitu tugicoka tukiambiriria maundu agiuka gwitu akirikia maundu mothe ma gugitwara gugithie kuga ni aranyenda na agika cai wake wakwa utekitwo ri niguo pastor atwitire hindi yo oguo ngugite ni hindi yo HIV yari na guoya muno nginya kugwetwo nginya kanitha-ini ni onekaga nginya tari mehia koguo maundu ma gukorwo mundu ena mukingo ndungiaririo kanitha na amenya hindi nginya hindi mathikagwo na maratathi na kuigwo tunyumba twa ngui na yani stigma yari iguru muno koguo maundu mau matiaragio muno ono ungeiguire nginya kanitha makiario maoneka atari mandwa na kuunja ya kanitha na riu ni gwakinya handu tondu riu ni yambia gu spread muno ri ni kwambiriria kwirwo atiriri nginya ma TV-ini riu andu matigacoke nginya gwika uhiki matathimitwo koguo riu pastor witu agitwita endaga gutwira uguo na agitwira tuthie tugathimwo ri meciria make tondu ni moi George wakwa ri ni moi George ni gathenge ni mama muti tumena njongero mai guku tondu tu ni hiuhire chabu Riu George werore kane wari thenge itura pastor ni endaga riu kugitira muno tondu ni oi riu George wakwa mari ni iba by the way hari igite ndukana gwa pastor ni amwe ni wenda kugitwo ndukagwatie mũrimũ ni George na agigitwira ni undu ni atwirire nyihiti muno tondu nda approachite andu angi makihikania mathi magathimwo ithuĩ nithu twari mbere koguo agigitwira ni undu woguo nginya thirikari ni irauga andu pastor ndagacoke kunyitithania andu matari athime koguo ni muguthie guthimwo nigetha mundehere maumirira nigetha nyanirire uhiki uthi nambe uthie na mbere koguo ithuĩ tondu tutiari na guoya ri tugithie ni twathire Kijabi na ni kuoyagwo process nene muno ngugi mundu angikerwo ati we positive counseling ihinda inene muno by the way twaninire muthenya mugima ugatwarwo kundu kurahoywo ugatwarwo gwi pastor kabaga kuhoera ugathi guku karirio hanini ugatwarwo yani ni twaririo ihinda inene muno tukiuragio atiriri Jeni ungikora niwe positive ri ungika atia agacoka agakiurio nake angika atia we muigaga atia ungikora niwe positive nie ndaugaga atiriri nie ndire na uge tondu nie ni kwendwo nyendetwo koguo nake uri uriugaga atia we wori uigaga atia ni tondu hikanitie ri riu ni ndatuite itua ria kuhikania tondu ona miaka yakwa ni yagithiete muno na ngithondeka atiriri ingithie thimwo ngorwo ni ndina murimu ri na uria ndirenda kuhikia nake andige ri uge ndekunyenda kungithia atia riu meciria makwa manjiririe atiriri onake akorwo e murwaru ri nie na nie ndie mutiga na twagithimwo abohorere chamoro na tuthie break no tutaramba guthie break cha mutareke Julia atiriri mwathimwo ri Jane ri gwathire atia riu resort ni ciaimire tondu gathakame no kanini kakirutagwo gakaigiriro hau na tukionio kurora ukirogoka gatuika wona twiri umenye na wona kamwe tukimenya tugithimwo na ikigiriro hau na ikimenyeka kahora Jane twaririo oro kahora gathomire atia resort ciaimire atia gathomire tutihanaine ku katagati-ini kanyu umwe hena umwe murwaru hena mumwe wina munyamu no mwe ndari ti munyamu ogo niguo ciaigire uria wina munyamu nu he umwe wina guo aya kiambe unyitirire oro hau uguo nitugucokereria nigetha tukimenya rucio ari na munyamu thutha wa kahinda gatari kunene ndeto ni cionagwo guku muhuro uyu wa riua na ndirakwira maundu maria mekuo thiku ici ni maritu muno but nikio tuga tukuheaga mweke nigetha tunamba ko tukiyaria no ukorwo maheanaga mbeca haha utari mbeca
gatura njitanagira mbeca njitanagira na wendo racienda na tongera TV ni yaku ni handikitwo turoya thimu yaku ugathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 3024949 account rimwikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 90 warikio kira ciringi 90 wikire okay origira batara kwa thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 3024949 account rimwikire jaza wikire ciringi 90 wandike koguo wetekera kunengera ciringi 3,300 thutha wa kahinda gatari kunene cha muto guciheana ri thutha wa kahinda gatari kunene nigetha tuthi na mbere thiini wa tafari no tutikirie tambe tuikirie gatagati-ini ka aya eriri no wamenyekire ni murwaru HIV tugicokereria tukwambiriria hau. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Thank you. Toka gucokeria ngatho cia mwanya muno tundu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV. Nituragucokeria ngatho cia mwanya muno tundu twanite hamwe na tukenaga muno hingo ciothe tondu ni thina mbere na gutuonia wendo waku na guthi na mbere kurwo guchirorera. Ni ngwirire hena mundu gwa ciringi 300 githi na mbere na jitikire ihea ne mbeca icio nigetha tuthi na mbere na tabarira. Mundu utikirie kuya thimu yake, oya thimu yaku, wathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi kwa paybill, wathi kwa paybill, wandika 3024949 account mwekira jaza wekira ciringi 90 weka uguo wetera ngunengere mbeca huthira mutaratara ucio nigetha thutha ndagika imwe njuke ngunengere mbeca ri nio yanira ria muthia nigetha hene ciringi 300 we thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa thigwa paybill wathi kwa paybill wandike 3024949 account mwekire jaza wekire ciringi 90 njuke ngunengere mbeca thutha kainda gatari kunene muretagwo Martin wa Murang'a Turiga. Thank you. Na nije no gukuriria kiuri kiu giaku nigetha tucokie ngatho ena mundu wa mwanya muno Oscar ikura mwana Murang'a Town. Thank you. Na atura muno mutumia waku. Thank you. Mundu tagwo
hata mimi niko kwa mtambo sana mpaka tamati ni waru thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno na rĩothe maratuthikĩrĩria tugacokia ngatho cia mwanya muno chamona mohotani ũnjĩtĩkĩrie tũmũnengere mbeca na rĩu nĩ ihinda rĩakinya tũheane ciringi 3,300 kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andika 3024949 account name ekire jaza ekire ciringi 90 nĩcikire hene ciringi 3,300 oro rĩu nĩgetha cithiĩ kwĩ mwene chambo tunengere mũhotani chambo tupatie mshidi hello we mwega Ndi mwega muno turaria nau Ndi Paul Mwangi we mwana ũrĩkũ Ndi mwana wa Thĩnjĩgua ũratuĩka raini nĩ clear ũheo mbeca kuma gũkũ kwa jaza wow na rĩu nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩu ndaheo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 we nĩwe mũhotani witũ na tũkwĩre congratulations. Thank you very much. Asante sana, thank you Mwangi na ũkĩgacĩre na ũthereme maũndũ-inĩ maku me mothe. Amen. Haya, thank you. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Nĩ twarĩkia. Kwĩna andũ aingĩ mũno maikaraga makoiga atĩ nĩ tũkĩgeragia atĩ nĩgetha mweke wa kwĩhotanĩra mbeca ũremwo. Rĩu tũikaraga tũgĩcenjagia maũndũ. Rĩu nĩ twacenjia rĩu. Paybill ya jaza rĩu nĩ twarĩkania nayo. Nĩke tũkũhe mweke ũngĩ rĩu tũingĩre thĩinĩ wa andũ metagwo Ndumu na Roto. Ndumu na Roto nĩ mokĩte nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ we no ima gĩkĩro kĩmwe wathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na mekaga oro ũguo tu no mbeca tũkaga kũnengera. Ũtirĩ mũtaratara ũngĩrabatara gwĩka. Acha mũka ũtwĩkĩre mũtaratara no ũtwĩkĩre mũtaratara no tũthiĩ na mbere. Tondũ ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio gũtaragĩria haha. We thimũ yaku thiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill. Wandĩke 155571 account nĩ mwĩkĩre kameme. Ngwĩciria ũrĩa maũndũ nĩ macenjia. Wĩkĩre ciringi 99 rĩu. Wĩkĩre okay. Rĩci nĩguo tũkũheana mbeca nyingĩ mũno tondũ kwĩna andũ erĩ tũkũhe 300 na kwĩna andũ erĩ tũkũhe ciringi 30. Icio ciothe mbeca nĩ ciaku. We gwĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 155571 account nĩ mwĩkĩre kameme. Wekera ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ũguo wĩkĩra okay nĩgetha njuke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrĩngĩhũthĩra mũtaratara ũcio ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ kwa Paybill wandĩke 155571 account nĩ mwĩkĩre kameme. Wĩkĩra ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha njuke ngũnengere mbeca ciaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ wĩtagwo twema mũno kuna mwena wa Zimmerman, thank you. Mũndũ wĩtagwo wa Kan stage ya Nduthi, thank you. Wachira wĩkũrĩa mwena wa Kayore, thank you. Naomi wa Bogo, thank you. Na Lispa Masheri wĩkũrĩa mwena wa Murang'a, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgĩcoka kwĩ Jane. Rĩu rĩ tũhe results ciaku ciaumire atĩa? Rĩu rĩrĩa twendirwo resort twamenyire ti kwĩrwo twairwo nĩ kuona tuonire resort citũ itihanaine. Rĩu resort rĩ we nĩ ũramenya ciaku nĩ irĩkũ? Nĩ twamenyire tondũ mũndũ ekwĩrwo mũtihana korwo he ũmwe positive na nĩ niĩ ndarĩ positive. Mũthuru we nĩwe warĩ positive? Nĩ niĩ positive. Nĩwe warĩ na mũnyamũ? Mũnyamũ nĩ ndarĩ naguo. Mũthuru wakwa arĩ negative. Ũyũ ndarĩ HIV? Na nĩ mũkũmenya ũguo? Nĩ twamenyeire kũu tondũ nĩ twakĩheirwo resort nĩgetha tũgĩtware kwĩ mũtungatĩri nĩgetha tũgĩtĩkĩrio kĩhiko kana tũgĩtĩrio. Na rĩrĩa tworirio kũu ũrĩa tũkwenda tondũ resort nĩ ciauma ũguo rĩ ithuĩ abohorere we rĩrĩa wonire Jane nĩ positive tondũ resort ciothe nĩ ciakĩyanĩka haha na rĩu rĩ ona we kĩrigo angĩkorwo we no wahotete gũkorwo wĩna hiki ndũgĩkorwo ndwakĩte ma test mau no ũkorĩte rita rĩa mbere we wona cihana ũguo rĩ we weciririe atĩa kĩrigo? Niĩ ndeciririe tondũ wa mbere niĩ ndagĩtwarĩte indo nini kũrĩa waracĩtie. Rĩu ũndũ ũcio no wambire kũbagabagia mũno wa kwamba gũtwara indo na ũcoke rĩu process ningĩ ũcoke ũmĩrũgamie. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ niĩ nĩ ndonete mũtumia ũyũ nĩwe ingĩhikia. Rĩu koguo nĩ ndahanĩte mũndũ watukanĩrwo no nĩ tweciririe twauma kũu nĩ tweciririe rĩngĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ
muone kana niguo tukarore kana ithimi ici cia gukuri ciratwarana na ingi na nitumire hau tugithie thibitari wa Nazareth na hare uguo na twathie twerirwo uguo niguo results ici hana nyamu cimire uri onaguo aha niguo twerirwo riu ni tondu ndacemanagia na andu aituri ngakimera riu maundu ni ukumera mundu ure mwatungana nake ni muraru HIV riu twambire tugicemania na my brother wiho akinjira withdraw na ngicoka ngithie ngiaria na mukuru nake ni wamakirie muno tondu anjiri riu na haho harere na muthuri na mutumia marahikanirie na riu eri mairima aikumania riu ni ndacoma kora ndiaririe nake riu ngigiciria riu reke ngithio na ndakenda gukiguthwo irima ngiguthwo we no wa decide ni ukumuhikia riu ona my brother ndamurire anjira ndigana na mundu ni my brother ndamurire aca ndigutiana nake tondu riu ona itho ni twagitwarire na kuria no ona tindo muno cianjikaga ciamakagia tondu gutura ni mwathani ona kuhera no mwathani riu ni ndonaga anga ni ngwihingica muno tondu he mwiritu ungi ningi ndambite kuria na haria mbere nake akihe ng'ano riu koguo ngiona riu handa hota gutebeba riu ni ngithie na mbere na process we Jane hindi ria gwitikithie we wamenya niwe murwaru ri undu ucio wawoire na ni muguthimure pastor wanyu no ne results ni twatwarire tuma Kijabi twathire direct gwi pastor to niwe wagitwirite tuthimwo na pastor itu ni amakire muno na agitwira tuthie riu Nazareth uguo George na riu mundu ronekaga ati niwe mwaganu ri ndari ri thenge na agitwira tuthie riu Nazareth na tuthie na mundu nigetha arugamirire resort icio nigetha pastor nionaga ni nyendete George muno koguo nionaga ta ingihingicania njuge ni nie murwaru tondu ni ndiramwenda riu nikiaugire resort ici thie cikarugamiriro na twathie tondu ni twathirio na muyuthi wa kanitha resort ciaumire o uguo ciari na riu pastor riria twamutwarire ni etikirie na we ngurie ri HIV warutana nayo ku riu hindi ria ndathire twathimwo ri direct ni ndamenyire ndionanite na mundu ungi ndagiriire haria ndagiriire haria ndaripiirwo noho ndarutire murimu mwana ndwathimirwo kana wina guo ona ungiathimirwo ndungierirwo ngugi those were early stages cha tukiambe indira wakuri wa mukingo woka ndungierirwo ni mamenyaga no matingiakwirire kana ni ukwirwo ndukongithie ona hatire mataro mundu aheagwo ona mariku ni wamenya we positive ni ukwenda gwiciria kana mwana ni eguthimwo ona tutieciririe riu maundu ma guthimwo kwa mwana tondu nona riu twi process icio cia kuhika na kuhikania riu riria twathire gwi pastor akiuria George uria atua uguo resort ciauma we atua atiari we akiuga ni ekuhikia o hana uguo na agikira pastor agituhoere Ngai tuikare nake miaka 5 tucoke tukue tondu hindi yo niguo kwari mundu ndangiakiriri miaka 5 to gutiakiri ndawa riu kwagituikaga wakinya miaka 5 no gukua ithui ni twakidecide uguo tuhikanie tuikare miaka 5 ni tungiagire twana twiri tucoke tugikue na niguo pastor ekire riu ri njuri atiriri riu ri ni mwambiria kubanga uhiki ni agwitikira ni amenya we murwaru HIV na ni mwetikane no muguthi na mbere uhikito uragikuhiriria haha etiho riu twihe pastor riu nigetha pastor etikire no riu tungietikira ni pastor arege uhiki ndungiathire na mbere riu nigetha ha tuke tuhoerwo George uge tuhoerwo miaka 5 tucoke tukueri haha ni riu pastor etikirire auga witikio witu tuturie niguo pastor witu atwirire witikio andu ni mambia kuigwa fununu umuturie riu riria atuhoera na agitwira riu maundu maya mahiuhange tondu riu ni moru biu riu ndeto ni ciambiriire riu ni kunyitanire ri riu cai wakwa niguo wagikirwo tondu watigite ihinda inini wiko nigetha riu tugike kihiko uhiki ugikianirirwo rita ria keri tugitigia ria gatatu nigetha tugike uhiki riu haga process ni gakaga cai wakwa ri nie ni ndonaga andu ni maramenya ngugi tondu ndungirigwo ni mundu urarora muhiki urahika na mundu urarora mundu wina mukingo
tondu muhiki akirorwo andu ni makenagirira no riu aya marandora mamakite muhiki wina koguo riu ndagegagia andu na ngamamakia riu nie ndagega ni kugegerwo ndeto ni ciambia gutamba riu ugakoraga andu riu ndu ya tumia uria maragio u nikonago ona uyu ena riu katirifu kau ni maririe muno na iromo nigetha ndigakione no ni ndiramenya ni ndiraririrwo na ni ndaiguaga na ku thiini wa ngoro yakwa kwi wira mwega Ngai arandutira ngaiguaga migambo iranjira atiriri Jane tiga gwitigira ndi hamwe nawe hindi no wamenya wi murau ni ukugurira sister yaku mwire muthuri wake uria gwikire no ni ndarigirie na Ngai ndaikarire na Ngai tumigambo tu ndaiguaga twega twa Ngai ni twahoreragia ngoro muno na ngaigua Kristo akinjira atiri angikorwo ni ndamenyire ndagitari atoya to be positive na ndia kumenire ona riu ni ngutwarana nawe nginya kaburi riu ni ndaiguaga umireru muingi ngurori wakwa ngurichu na unjokerie kiuri unyandikira ungithi kuikania na mundu wigue ni positive we ni positive we no witikire kuingira kiko nake we utari wi negative ino tane twaraniri hi no witikire nyandikira message hau uguo nigetha we no witikire kungithia atia no riu ri uhiki ni ugukinya tondu ni twathire na tugika cai wakwa no hiki ugitangathwo rita ria mwisho na kihiko gitu gigikinya muthenya wa uhiki ugikinya andu ni meguka na Ngai agitutithia muno ta njoki andu ni meguka nio ndirenda gukwira Ngai atutithiri muthenya ucio tondu riu ni uhiki andu moke mone muhiki na moke mone mundu muiritu wina mukingo tabu riu uhiki wakwa wokitwo maita meri na moke mone mundu wina mukingo riu uhiki wokitwo maita meri moria uhiki uthiago tondu riu uhoro ni waihurire gicagi ukihura everywhere riu andu ni metanagira mugoka uhiki wa karigo tondu riu karigo niwe woikaine mugoka uhiki wa karigo muone arahikia muiritu wina mukingo riu waikoire o wokirwo muno riu na ukiinu uguo ndo urarorwo andu ni maroraga muno arafu ni ndari kanini muno thaa ici ni ndanorire kaini anoni thaa ici wi muno wakihanaga atia hindi yo neti yabungitwo na mbini guku kanyitwo nigetha injigane we wahoti gukararia aciari aku ati we uhikie mutumia wina ona ukiri na murwaru wetigagira we ndwetigagira ati we no ukue kai we ndo wagukinyitie ku we ni undu wa gucemania na iritu aingiri na ningĩ rĩu ũhoro ũrĩa ndetikirie rĩ nĩ meciria makwa nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ ona ũngĩũrĩra ũyũ wahota gũthiĩ ũcemanie na ũngĩ rĩu arabu rĩu tondũ ndiakĩhikanĩtie na gĩtiribũ kĩu ona no ũngĩarwarire season-inĩ na Ngai nĩ wakĩndeithirie gĩtiribũ kĩu tondũ nĩ ndaikarĩte kamĩrĩthũ mũno na kwĩ maũndũ maingĩ twagĩkanga na warũmangĩte rĩu angĩkorwo ngwĩrĩtwo thiĩ ngathimwo kũrĩa thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũmenyekana rĩngĩ nĩ ndathirire we gwatuĩka we nĩ warĩ gĩtoi angĩkorwo ngũthiĩ thimwo yani angĩkorwo ndathiĩ thibitarĩ na ndatobora na ngũkĩrĩtwo thiĩ ngathimwo tondũ niĩ ndĩramenyeka already ndakĩhota gũkorwo ndĩ mũrwaru rĩu meciria makwa manjĩrire mũkũrũ my brother reke ndigane nao nyambe hikanie ngũgĩ Bado na ndo hamariga atiriri mariga ati bado makiga ni hau no haritu muno tatikiri wiga ndo biga atiriri ategi kono ngiguire we ni kurangiorire etagwo muri Ferran na mariga atiriri na mariga ati wedo ni mutu mu thank you mimi siwezi ndo ngiriga we dagitikira no gacoka nake makiga ucio ni witikio wari murumu muno riu ri we ukidecide ni uguthi na mbere ni na decide ni guthie na mbere andu anyu ni megwitikira single pad ati riu makio mwana witu nike twituka muneane agathire acha ona maria mwako ni bambakire muno riu ngigia na mundu tondu kindu ya gwithura na iragwo ndiri gorwe niguo mugikuya ugaga riu tugiko hiki na andu magiuka kwa wingi riu njuri atiriri ni ne njuragia ciuria ni ani ndicirikarigagiria mwahikania ri ni mugwiciria muhuthire protection mutikagwatanie murimu
kana mukinywe dawa ini hindi yo kana ciorane oguo ndirakwira ri hindi yo gutiari maundu ma condom matiaragio kwasa kanitha ndungigwikire ukiaria ndeto cia condom wi muhonoku riu ri cionane riu ri ni muthi nyumba ta mutaramenya kwi munyamu wikuo twathire nyumba na tukiriganirwo riu ni kwira na atiriri no amia turahoirwo miaka 5 ketukene ithe ti kuharakishana nayo niko tagarira biako na riu gagitiga kirigore kiatagarira biaka uri miaka igithira kaira miaka 5 ethire ri mwaka ucio umwe riu ndahika 2020 to ndahikire 2020 ri 2021 ndai na kana hindio kana kare gaku ka mbere ni uthire gathimo karoka uria kahana ona gutiri undu tocio tureka we no guthina mbere maundu mau ni twahingire na tukiona tutiaragia riu twathi nyumba tutiaragia riu maundu riu ngigia kana gaka riu gakeri na ona korwo gatiakinyanire ndathire thibitari kena mieri 7 gakirutwo na ngigia kena mieri 6 ri niguo ndambiririe kurwara hindi wa andu merago wamenya ni ukuongithia ndakimenyi ndaga gukongithi ndikahe ni kana gakeri othe ni mongire riu gekena mieri 6 niguo ndaiguaga andu makiuga atiriri ndina nda tigana na uyu ni mukuona uria kwanikwo ta mbembe na ni ndakioya andu ni manikagwo magicokagio nyumba manikagwo magicokagio nyumba uria mbembe cigikagwo na ni ndakiringithirio rita ria mbere ngithi bedridden hindi yo kau ge kanini kana ngikiambia kwanikwo no wanikagwo njawe ni ndanikagwo hau kanyeki-ini kwagia heho ngacokio indi uyu eko uyu niwe mwaniki niwe wanikaga indo ciake agacoka agacicokia tondu kiroka agakuoya gigucokagia arafu ona guthambia mwito mai ndingehotire gwithambia ahuragwo ta kana ahura ta kana na gatauru ngigikara bedridden ihinda riu riothe hindi ona gutire mugio wa ndawa iria ciari kuo ni kugurwo cia hindi uri andu ni maramukuhiriria andu anyu na mamu anyu kana muri inyuiri hindi yo twambite hindi yo ndaguthithio ria mbere tutiambire kwaria tondu amia no ciaritio tutahikanitie koguo rita ria mbere tutietanire ni mwaka uriku ucio 2021 haya abonyitirie ro hau uguo ni wega tugithi na mbere tukurikenete kwina mbeca turakunengera hwaini umuthi guku gwa Kameme TV ugithi na mbere kwirora tabara yako ibanga ngirega maundu ni maritu muno ni kumaigua na meguku nigetha tumathikiririe ndakwa ciringi ingi na ingi ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene angikorwo ni gutikira kwa thimũ yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 155571 account rimwikire Kameme wikira ciringi 99 warike wikira ciringi 99 wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca urigira fatara kwa thimũ yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 155571 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 warike uguo wikire okay njuke ngunengere mbeca maundu maku mothe matuike magukora makigacira riu no hambia riu ri twambe tu are you HIV positive now? Yes, I'm positive. And you are positive about it? Yes. Haya riu kiambia riu ni gucoka hone ni ndahonire rita ria mbere ndiakomire thibitari ndanikwo ni ndanyuire painkiller oguo ngiheo tondu hindi yo gutiakiri ndawa ici ndathia ngaheo that was back 2001 tondu ndawa ciambiriirie guka mwaka ucio ngirigwo arumirire wa 2000 kawikarite miaka kiko-ini miaka igana 23 miaka 5 na ria mwaheirwo ni kirire ni yakirire na Ngai akimihura maita maingi biu haya riu ri no ambia mapainkiller moranywa hindi iyo mundu athia thibitari kwaheo Herceptin mau ni maria maruaga na mirimu makugiriria ndukarware mirimu ino ingi na mapainkiller na tugikinywa gitirifu kiu haria ndaguthitheirio ria keri tondu ndathire bedridden ria keri ri riu niguo ndawa ciokire mwaka ucio warumirire riu twambiriirie kugirwo ni ambulance cia Kijabi twagiragwo nyumba ma bedridden bedridden mundu okaga koyanirwo guta murigo agikagio ngari uguo niguo twatwo ni ndagiragwo twagiragwo ni ambulance mucii kwa mucii tondu gutire mundu ngierutire
tutiambĩrĩirio ndawa nĩ kwambĩrĩria rĩu gũthi kwambĩrĩrio rĩu nĩgetha wambie matibabu abonyitiriro hau we Karigori nĩ ũgũthi gũthimwo rĩu we tondũ nĩ wakĩrĩa itunda rĩ na kũratuĩka wahikanaga narĩo kũmbũka kũu ũguo rĩ nĩ ũgũthi gũthimwo nĩgetha ũkĩmenye status ciaku nĩgetha ũmenye kana mũnyamũ nĩ wagĩkũnyita reke njuge nĩndathire na ngĩthimwo na ngĩkorwo bado ndirĩ naguo ndũĩ ũrakũnyita ona rĩu wiki ta ithatũ ti thiru kuma ndathimwo na bado ndĩrĩ ũrĩa ndarĩ. You are HIV negative. Ona thaa ici ona kanyamũ kangiũka haha ndirĩ handũ affected ona hanini ona thaa ici tondũ nĩ kĩndũ ta wiki ithatũ hĩtũku na already nĩ ndĩrathimĩtwo. Mũrimũ ũraga gũkũnyita nĩkĩ we njũrie rĩu rĩ chamu we na we ndwethe anake ara nĩ marakua tũnyamũ twa gũthima tũthime. Rĩu ndũngĩmenya nĩ atĩa gũthiaga na gũkũ ũguo tondũ Ngai nake nĩ akindagĩra wĩtĩkio ũrĩa mũndũ aretĩkia na agatwarana na mũndũ koguo niĩ ona thikũ ti thiru nyingĩ kuma ndathimwo na results ciraumire o ũrĩa ciumĩte na kũrĩa mbere ona ũmũthĩ noguo cikuma na no cigũthiĩ na mbere cikiumaga ũguo. We nĩũnyuaga ndawa cia HIV? Niĩ ndinyuaga tondũ ndikĩrĩ handũ ndawa cinyuagwo nĩ arĩa me handũ. Haya we rĩ Jane rĩ kana gaka gakerĩ rĩ nĩ ũkuongithia? Nĩ ndongithirie rĩu hĩndĩ ĩno rĩu twagĩrwo nĩ ambulance ici ciatũgĩraga mĩciĩ rĩ rĩu nĩ kwamenyekaga kũrĩa guothe kwarugama ambulance nĩ andũ a mũnyamũ marakĩrogotwo magĩtwara rĩu rita rĩu twokaga tũgakuo the whole family koguo twathire ithuothe ciana ciakwa na mũthuri wakwa nĩgetha ithuothe tũthi tũthimwo ithuothe nĩgetha gũgĩkaguo mwana mũthuri wakwa kana nĩ ndĩmũgwatĩtie ciana ciakwa na tũgĩthiĩ ithuothe Kĩjambi na mũthuri wakwa agĩthimwo karĩa kakũrũga gĩthimwo kau ndahikĩire nako na gaka gakerĩ rĩu niĩ na gaka gakerĩ ithuĩ no ithuĩ positive. Gakerĩ kana ka mbere? Gakerĩ karĩa ndagĩire ndahika nĩ positive. Ka mbere gatiarĩ positive? Ka mbere ona ũmũthĩ nĩ negative mena baba wao. Rĩu rĩ nĩ mũrore nakũ? Nĩ kwambĩrĩrio rĩu nĩ kwambĩrĩrio treatment rĩu rĩrĩa kwamenyekire ũrĩa kũhana na rũgendo rũkĩambĩrĩria hau rwa thayũ tondũ rĩu rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria ndawa rĩ mwĩrĩ wambagĩrĩria kũgĩa na hinya. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2002 nginya ũmũthĩ ona ũmũthĩ thaa 5 nĩmeririe ndawa ya ARV. We ngũrie Kirigori andũ anyu nĩ megũcoka makũrie thutha maũndũ maku maikarĩte atĩa kana no gũtarĩra maragũtarĩra matukũ? Andũ aitũ ona nginya mũkũrũ rĩ ona mũkũrũ nĩ akĩpacire rĩ gũtirĩ mũndũ wacokire kũnjũria ũndũ kumanagia na hau na ona ũmũthĩ ndĩ ndaigua mũndũ kũnjũria kũhana atĩa. Okĩrĩa moĩ ndĩ na mũtumia ũkoragwo na HIV no niĩ ndirĩ ndaigua ona brother ũcio twaragia nake ndirĩ ndaigua hĩndĩ ona ĩmwe okĩte anjũrĩtie ũhoro wa mũrimũ tondũ onake my brother ũcio no mũhunjia onake no mwĩtĩkia koguo andũ aitũ nĩ matiganire na niĩ. Okay, thank you. Tũracokeria ngatho cia mwanya mũno we twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũtuĩka magegania mathĩ mekuo na Ngai arĩ okuo nĩ akĩrutaga hinya wake na tũkwenda kũmũcokeria ngatho. No wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ndĩnacio gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 155571 account mĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay warĩkia gwĩkĩra okay wetere kũnengera ciringi 3,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngwenda kuona comments cia andũ arĩa maratwĩrorera nĩgetha njigue ũrĩa tũrathiĩ na mbere.
tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena mũndũ tagwo Bonewan wĩ kũrĩa mwena wa county ukaiga ati korwo nĩ niĩ ingĩaigire kĩũra rũga. Thank you. We ndangĩtĩkĩrire gĩtiguĩ maũndũ nĩ twahe ũhoro wĩgiĩ mwana wa mbere nĩ positive nĩ negative. Nĩ agitirwo nĩ mwathani tugacokia Mũnyĩrĩ wa Waya cha muthi na mbere kaiga Ngũgĩ nĩ kũrĩ na kiria. Aya, thank you Mũnyĩrĩ wa Waya ndagũra mĩtambo-inĩ mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngura wa Thĩka araiga mĩtambo-inĩ mũno. Thank you. Maguta ũtũire ku? Maguta wa Virgin Hospital. Thank you. Kaiga tabara nĩ njega mũno no kaiga wĩtikio nĩ ũkoragwo ũgĩtwarithia irĩma kũndũ kũmwe kũnene mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. No ngũthiĩ na mbere gũthoma message ciaku o rĩngĩ ndathoma ya maguta wa Virgin Hospital. Thank you. Nĩ ũkũrĩkĩrĩte mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ tũranĩtwo mũno. Jaribeba, thank you. Lee Samuel, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũikorwo hamwe na ithuĩ na tugakena mũno nĩ tondũ wa ũguo. We ngũrie rĩ, ona wamenya wĩ mũrwaru rĩ, ndũgwetha sister yaku mwĩre mũthuri wake nĩ akũgwatirie HIV. Rĩu my sister rĩ, niĩ ndamwĩrwo ũhoro wa mwana nĩguo ndamwĩrire. Ndathiĩ gũkũ Kamĩrĩthũ nĩ ndiganĩirwo nĩ kuga rĩ, nĩ ndathire na kuongera pastor wakwa ũrĩa gwathire na ngĩgĩa mwana na mũthuri wa my sister. Pastor ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kwĩ your sister ũmwĩre rũgano rũu ruothe, no mwĩre ũrĩa gwathire, no mwĩre mwana waku angĩta mũthuri wake baba, no mwĩre akũrekere na wendo akĩmenyire ũrĩa gwathire. Rĩu rĩ nĩ ndathire Ngũgĩ na wendo wakwa na Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ, wendo wa mũndũ na Ngai nĩ ũtũmaga wĩke maũndũ na marĩa ũtabatiĩ gwĩka. Nĩkĩo ũigua ona mũndũ akũhĩtĩirie ũkiuga nĩ sorry Ngũgĩ, na nũũ ũkũhĩtĩirie nũũ ũbatiĩ gũkwĩra nĩ sorry. Na rĩu rĩ nĩ ingĩendire mũno my sister akũrĩ oĩ ũguo nĩguo gwathire, no nĩ ndarigagwo gwĩka atĩ. Nĩ ũcoka gũthiĩ kũmwĩra? Nĩ ndathire mũthenya ũcio pastor wakwa njĩra thiĩ ndĩmwĩre, nĩ ndathire na ngĩmwĩra nĩ ũririkanaga rĩna, rĩu ngĩkĩmũrehere karũgano kau ũrĩa gwathire. Hĩndĩ ĩyo ndakwĩire ndikũrara gwaku rĩngĩ rĩ, ona nĩguo wahanĩkĩire na Wanjikũ wakwa. Ndagĩire nda ya Wanjikũ wakwa ndĩ gwaku, nda nĩ wa mũthuri waku. Rĩu ngĩkĩmũhĩrĩra ũrĩa gwagĩthire. My sister nĩ arĩrire mũno na onakorwo twarĩrire nake nĩ twarĩrire kĩrĩro kĩrĩa kĩũru biũ kĩrĩa kĩragwo gĩa kuma ngoro. Twĩ nake hau twĩhingĩire handũ arutagĩra wĩra na kĩrĩa ndetagĩrĩra njĩre rĩ, arĩkia kũrĩra nĩ ndetagĩrĩra mũno kiugo kĩrĩa kũnjĩra. Na ndarĩkia kũmwĩra rũgano rũu ũrĩa rwathire rĩ, ngĩmwĩra na ũndekere tondũ nĩ ndagĩire mwana na mũthuri waku. No ũguo tiguo ndendete. Arĩkia kũrĩra rĩ, anjĩrire nĩ sawa, nĩ ndeka wega nĩ kũmwĩra. Ngoro yakwa ĩkĩhona na ngĩgĩa kĩhurũko tondũ nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ hitho ndũraga hithĩte my sister na rĩu nĩ amĩmenya. No rĩu ũhoro wa gũthiĩ gũthimwo ngĩkora ningĩ ndĩ positive, aramenyire thutha-inĩ. Ndirĩ ndaikara thĩ nake ngĩmwĩra rĩu ningĩ nĩ ndekũrire ũguo nĩ kwahanĩkire. Mũthuri ũyũ rĩ, wamenya wĩ HIV positive rĩ, na nĩ ũkĩrĩ ndawa igĩragwo kũndũ kũmwe nĩ ũracigĩra rĩ, nĩ iragĩrwo kũna nĩ iragĩrwo rĩ, mũtigũthiĩ na mũgĩtũngane mũkĩgĩra ndawa. We nĩ atũrire mũno athuri athuri nĩ matĩkaga time nene mũno mangĩgatorio. Ithuĩ nĩ ũndũ wa gũciara rĩngĩ na tũmohũthũ tũingĩ twa mũtumia rĩ, ithuĩ nĩ tũtoragio narua. Kwoguo we nĩ aikarire mũno ingĩkamuona kũrĩa athiaga. No one day Ngai nĩ atũmire tũcemanie kiriniki kũrĩa ndathiaga na kũrĩa ndagĩraga ndawa ngĩmũkoro o kũu. Na Ngai agĩtũma ndĩmwarĩrie ndiamũkirĩire. Ngĩmwĩra ũkũmwĩra atĩa mwathani ndũtũhe ũhoro? Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania nĩ ndakũrekeire. Akĩnjĩra nĩ sawa. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya gũpaci gwake tũtiumire twarĩtie rĩngĩ tondũ nĩ apacire. Sister yaku nĩ mwaragia nake?
ona tutire twagio thu nake tondu riu rugano rwa gukorwo ndi positive aramenyire riu thutha-ini riu ngihika endwa na riu ni akimenyire ngihika no ndamenyire ndarutire ku ndawoi ndarutire ku no riu ni njui ni akiihuragiri tondu riu rugano ruu ndirwaragia biu tondu ni ndaiguire ndaga kurwaria ni ngukua ni njigua ni ndirenda kuruta na uhoro ucio wa gukorwo ngiuma gwitu ngithie kwa my sister ri ugituma ngie na rugiri runene muno nie nguginderete ciana ciakwa ndi wika ciana ciakwa itithia kwa mundu tondu riu ni ndonaga atiriri korwo ndiathire ndingionire thina riu ngoro yakwa ni iguaga yagitirire ciana ciakwa ona mangehinga cukuru kana meke atia no tuthire nao na tucoke nao ndiri ndetikira kumarekia tondu wa thina ucio ndonire riu ri hindi no muraikara wina HIV ri muturire ukoretwo hana atia ni ukoretwo wi very hard tondu tariu muthuri wakwa ri ngimuhikira ndakorire na nduka ngugi koguo ni ahotaga gutuhe gia kuria na ciana citu igathoma no riu ni undu wa kurwara gwakwa kurwara ni ndwarire umuthi rucio ni honire rucio ni thi yani life hiyo ni yakorirwo inditu muno ni koretwo inditu muno ona korwo niwe uraria rugendo ni rukoretwo ruritu muno tondu maita maingi ni maria ndanaremwo ngakorwo ndiri undu ndirehotera ngathie bedridden ringi ni ndwarire ma TB ni maregire kuhona ngacokerithagio ndawa maita maingi na TB iyo ni iriaga mundu muno mundu agathira ugakorwo nginya wira ndurahota rugendo ni rukoretwo rugituma muthuri wakwa athie thi financially agakoragwo ni aragiika muno guthomithia ciana citu ni turenda ithome ena mukora batara kuria matunda na guikara wega nigetha agiture yani rugendo ru ni rukoretwo ruritu na ni ngenagira Ngai muno ngugi tondu wa Ngai ona korwo ni turagerera mathina-ini maingi Ngai ni andutire ruo rwa gwicokagia ati Ngai na niguo ngwendete ri watumire ngerere ihinda tariri niki watumire ngio ni murimu ni virus ino niki na ni uyu ria twendugu ruo ru Ngai ni arutire ndire complainaga na ndiecokagia ni heaga Ngai ugoci tondu ndimwiraga korwo ona andu aria negative ni makuaga no ni ndi positive ni unjikaritie miaka 27 ndi positive ritwa riaku Ngai rirogocwo njikaraga ngigaga uguo ndi mbere ya Ngai Karigo we rutaga wira uriku tha ici riu tha ici hatire wira ndiraruta ngugi Ciko Karigo no Ciko Karigo ni our daughter ni ucio my daughter ucio our daughter mukuru araiga ni atwirora muno your daughter ni aratwirora muno na akiga ni amwendete muno we Karigo rutaga wira uriku ni tuguka hau riu ri watigirire ndakurite ndiwe ndakurite ndarire muru handu ndaroraga utuku we washimeni riu thina uria wangorire kuu ri ona ti wa kuhurwo ni undu wa muturire gukorwo wi muritu na ni uranjikarira muno ri nie ni hoyaga muno ngugi na kuhoya gwakwa ni ndirahoya kuu buroti ndiraroraga ona mutumia wakwa ndire ndamwira niki giatumire ndigage guthie wira tuhe horo riu tukiri haha ri na mitambo yothe ni uhinguriirwo ri tuhe horo riu ni mutumia umwe buroti yo njikaraga ri agithamio kuma iguru akirehwo thi akiho nyumba ihandu kona-ini na aya angi tondu ndirarutire kindu akuwe miaka ta iri uguo ri aya angi matira complainaga ni undu wa ni kuhoya utuku tondu ni maramenya ringi muthuri uyu ndangihoya acoke hoere na andu akambia kimatige uguo riu ni thina uria ndonire ndahoya mutumia uria wokire haria thi ni anjirie ndahoya thaa thita agoka kunjuria ciana kana citigukoma kawahoyaga wanirire hindi mundu meho ndiruta wira mwega
Rero hau gateri kari ati ora ndirage kwenda mbeca hao rwacienda rabatara gwikora undu muthu tu thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thiĩ gwa paybill wathi gwa paybill wandike 155571 account ni mwikire kameme mwikire ciringi 99 nigetha ngwe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene wi hau na wina thina wa kimuhuko na ni rabatara tukunengere mbeca ciringi ingi na ingi ciringi 300 rabatara tuthii kahora rabatara kuya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 155571 o rĩngĩ uthi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 155571 account mwikire kameme wikire ciringi 99 nĩguo kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene tucoke gwĩkĩrigo mateme ndirutaga wĩra mwega rĩu niĩ ndahoya thaa thita mama akauma akangora ndahoya thaa kenda akauma akangora rĩu hĩndĩ ĩrĩa arangorire thaa 11 cia rũcinĩ ngĩmwĩra niĩ ndikwenda ngoma ukimwĩre na ngoma ngĩmwĩra rĩu we anga wĩra ũrĩa waruta gũkũ no kũmenya arĩa maragamba na arĩa mataragamba na nĩ andwĩrangĩtie mũno tondũ nĩ okĩte akanjĩra nĩimba ĩyo yake nĩ ĩrahoya mũno rĩu nĩimba yake na niĩ ngĩmwĩra mena mũthuri we moka ngĩmera atĩrĩrĩ nĩimba ĩyo mũtingĩhota kũmĩingata gũkũ tondũ ĩrĩhĩte nyũmba mĩeri 5 no rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩramera ũguo rĩ niĩ nĩ hoyaga ti nĩimba ĩyo yake hoyaga rĩu niĩ rĩ ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ kũndũ gũkũ rĩu nĩgetha ndikerwo nĩ kĩrĩa gĩatũma njeherio rĩ ngĩrwo kũndũ gũkũ nĩ tũrarehire kambuni na rĩu tuga tũkũrehe mũthigari witũ wa kambuni rĩu niĩ ndera ũguo ngĩrwo hainĩ ndigathiĩ wĩra na ngĩgĩkorera rĩu ningĩ wĩra nĩ ndagĩte nĩ ũndũ wa gũgĩtana rĩu ngĩkĩmenya tondũ nyũmba icio nĩ 6 no mũndũ ũmwe tu na nĩ hĩndĩ aragĩũkire rĩu ũcio nĩ wa fitinaga rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu ngoretwo ndĩ mũciĩ na Ngai no arakĩnjĩka wega ndona handũ ingĩthiĩ gwaka nĩ ngũthiĩ na although maica nĩ makoretwo me maritũ mũno ngũgĩ tondũ gũthomithia twana haĩ rĩu ona ndĩna kĩrĩtu gĩa college thaa ici na no karakĩendwo mbeca nyingĩ kũu kanini na nĩ gekwendwo ningĩ mũndũ agakarora wegega ti wakehokagĩra gĩtheri gĩa kũrĩa thukuru nĩ gekwenda rĩngĩ wona 200 gagaikĩria nĩgetha gagakĩgeria kũgĩa na hinya tondũ onakorwo karanyua ndawa njũria atĩrĩrĩ nĩ tũgũcoka kũrĩ gatagatĩ rĩu ciana ici ciaku cina mĩaka igana ũcio mũkũrũ ũcio Ũciko Karigo ena 26 na Hope Karigo ena 22 njũria atĩrĩrĩ tukiuma haha mũrori wakwa I think it is Chamo I think it is very good to support oigane arĩ no hote kũiga nduka hena handũ ũyũ angĩiga nduka ndangĩaga no wende kũiga nduka no nyende kũiga nduka na no hote kũmĩsupport wega Chamo I think it is good couple ĩno kiuma haha ũguo we bless them nigetha mainuke marĩa andũ arathime mũno na mainuke maige maima gũkũ gwa kwĩbanga na tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa matũragĩra nĩ andũ a wendi mwega mũno na nĩ matwendete mũno nĩ njũĩ no mende gũsupport couple ĩno angĩkorwo mũndũ aingatirwo nĩ tondũ wa mahoya Ngai ũcio nĩ kũhutia andũ aya maratwĩrorera na magũikie mbere nigetha mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mwega hihi nĩ namba ĩrĩkũ mũngĩra tũmũsupport nayo haha nigetha at least andũ arĩa maratwĩrora nĩ njũĩ matingĩaga gũtwĩkĩria kanyamũ nigetha at least mũtũrĩre wanyu ũtuĩke wa gũcenjia nĩ namba ĩrĩkũ Karigo tũngĩhũthĩra no tũhũthĩre ya mũtumia we nĩwe wa mbere ni Chamo ũyũ arĩga atĩ tũhũthĩre ya mũtumia kawe ũtũraga kũwe tondũ tigĩtwaranaga ũru rĩ na mũndũ agĩka wega nĩwe weĩka reke ndige kwenjera ndeto twe namba yaku ndĩ ĩrĩkũ na rĩtwa ĩgũruta u namba yakwa nĩ 0700 597 788 cokera rĩngĩ ona mboro ĩyo 0700 597 788 Kadema ndike ha 0700
597 597 788 788 ikuruta Jane Munene 0700 597788 ikuruta Jane Munene. Tafadhali erori yakwa niki tu support kapu ino nigetha makiuma tabara yaku ibango mothe mainuke na wira munene muno. Ngai ucio uratumire winuke kuria no cio tumitwo witwo gukugwa kameme wira wa mane ati ni ukuinuka na testimony mukuinuka na testimony ati Ngai ne ukora muonekanire na tondu Ngai witu ti wa kwiyugithia ne yugithie ti kwiyugithia yugithagia ni njui ne kuhutia andu aya maratwirorera nigetha matuike mekioro kaundu na ni njui erori yakwa tafadhali ni ngwenda kumihoya waigana wa 50 wa ki ciothe gutika Kenya na Kenya cio na giranda nigetha tu support kapu ino na maigue wega ciana cia kuri guri mwana waku ri okumo breakera ate tondu mwana natuika involved thini wa kihiko na gwatuika ate na ni kurware i mwana waku kumira ate niki gatumire orare HIV oyo mukuru na ni uki jogogere point utuka mundu othe orarite HIV ni mundu urorura ni ari iyo ona korwo ngugi ndiri ndaririo ni gukorwo ndi positive ri uhoro wa kubreakera mwana ni wa hinyiriirie muno na ingigakinya kwamba kwira uyu mukuru ni wakoragwo na kiriro kingi to ni ndoragia Ngai riu ekuriact atia ekuona ta ndoruraga ndi muhonoku na andu aganu nio magia mukingo riu icio nicio maundu maria tondu ona me cukuru magithomithagio atiriri maundu mau muhoro wa mukingo ni andu aganu makigiaga riu ni ndarituheirwo muno nowe niaiyaga ndawa ciakwa kana maratathi ungihingura cuba ya ndawa ni hakorwo karatathi hau thiini ga gukuhe kiria uria ndawa icio igikaga ati riu ndakoraga ni arutite turatathi tuothe agathi na tu bedroom na turatathi tu ona ungitindo githoma ngugi ona cuba yo no ngikorwo thomete nginya kundu ngihota kumenya ndawa iyo ni yaki tondu ndikoragwo yandikitwo HIV ithuĩ tuthomithĩtio horo wa na tugithi na mbere gutaririo mwirori wakwa namba ya Jane Munene ni yekiro thini wa screen yaku nigetha tumu support namba yake ni 0700 597788 nigetha tumuikirie kanyamu na nijo no tuguthi na mbere kumuikiria ati rĩrĩa ndakorire maratathi mau ri ngiambiriria kuona mwana wakwa ni arabatara disclosure nigetha ndimutaririe kahora nigetha athia amenye niki gitumaga tunywe ndawa tondu ona ni oragia mwari wa nyina atiriri munyua ndawa mwihithite niki na mutituheaga mwina ndadi twina ndadi ithuĩ mutituheaga ayo anyuaga ndawa ithuĩ riu augaga mena ndadi wao matiheagwo ndawa okay koguo ni twihithaga tukanyua ndawa turi ika tondu riu gaka kanini kambiriirie kunywa na silage nona kambiriirie kunywa gekana kanini ngithi Ngai ni andeithirie uria ngugera tondu ndakoririe atiriri ge standard 7 ngikera atiriri mam kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Paul ni ari na muigwa wa muthecaga na tutitaririo wega niki kia muthecaga koguo no ukorwo ni murimu ari naguo ngimuria atiriri ungikorwo ungirwo thure riu muigwa tocio wa Paul uge kuguruka kana cancer kana HIV tajira mamu ngithura ki ukimwira maundu matatu hatire mwega no nginya ukorwo na muiguo mwe wa macio akiambia kundariria ni ndingienda kuguruka mami ndingienda gukuona ukirogota maratathi akinjira horo wa cancer agikindariria uritu wayo akinjira okorwo no nginya mamu ni ngorwo na muiguo cio urauga ri ni ngithura HIV aikiambia kunjira atiriri mamu ni tuthomaga cukuru mundu anyua ndawa wega cia ARV ri mundu ni aturaga miaka yake yothe na nie ngimwira nani mamu niguo ndathurire no tiguo ndendire ni gwikora ndekorire no ngiona na kaba tondu ndanyua ndawa ni ngutura nigetha tuturanie na inyui na onokorwo ni aririre kiriro kinene muno uria mwana angirira wigue ni ugukua ni ruo rwa mwana waku agikuririra ngugi twariranire na mwana wakwa nginya akihumuka riria humukire ahagire oguo akinjira mam I love you na nie ndire mami ungi thino ngeta mami we niwe mami wakwa na nginya umuthi mwana wakwa ni anyendete muno na akinjuria ni atia gwathire na ngimwira akinjira ona korwe muoyo ndingimwenda tondu tuwe wendete guthie hariwe nie ngwenda ndadi witu tondu niwe wanderire na agithomithia
ino the Ngai maundu maingi muno. I think you people, you are such a blessing. You are such an amazing couple. Na enjoy, I can see people who are sending money. Hena murajira Lady Kihara, thank you nitondo agutuma besa. Magipita ni gane mamehone ya ngoma. Agnes Wajiko Kamau, thank you so much. Asante sana. Thank you. Ikuwa Wabosi, thank you people for supporting this family. At least makimaha moime mari arathime na matikeri da guka ukugwa kameme nitondo. We are going to support them and I have been working with them. Na nigeragia kumateithia tigukigana ndirega na nigeragia kumateithia hari ingihota nigetha maime gikiro kimwe mathini wa gikiro kiria kingi. Let's support them no horocio ni gukorwo wi mwega na tugacokie ngatho cia mwanya ona ciana cianyu ni ndathime tondu mathandu na mathiete ri ani weka mwirori wakwa ngurike ni ati ni ukwe ciringi 300 oro riu thutha wa kahinda gatari kunene na uthio gibangaga oe thimu yaku thiko M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill urume mutrosi wa 157155 joke kunegere besa wathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wandike paybill medike 155571 ucoke wikire chamutu kire nyamu tafadhali ucoke account wikire kameme wali kire kameme wikire ciringi 99 wali kire ciringi 99 wikire okay nigetha urocio korwo wi mwega. Hena mundu ajira ori ni aratuma watu wanatuma thimu yaku wi nayo. Do you have korwo wi nayo nigetha turiki Teresia Nyambura, thank you. Hena mundu iga your kids are blessed, thank you. Mundu tagwo iyo story thank you. Maguta wa Virgin Hospital, thank you. Uraiga ni watu tumira kanyamu na tugacokie ngatho cia mwanya muno, thank you. Ndike kuba mena aroko ni aturira muno tugacokie ngatho cia mwanya muno na tugakena muno ni tondu wa uria gugithiete na mbere. Carolina, okay, please put that number on the screen once again. Cha muno gucukira na mbeo hindi na tugacokie ngatho. Anthony, ni aturira muno mwina mutumia wa kwetagwo Janet Favor, thank you. I say hi to you and your family. Thank you so much, asante sana na gukurikete mitambo-ini na tugacokie ngatho cia mwanya. Let's support this couple. Makimaha mambiririe ga biashara nigetha muture wao tuke wa kwagira na ni njui Ngai amarehire guku tondu hamwe nao na ni kumeka wega na maundu mao ni megutuika ma kwagirira. Namba ya Jane ni 0700 5977 58 ani njui maundu mao mothe ni mekwagirira na ni tugucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ria twanite hamwe na ithii. Riu njuri atiriri tugithi na mbere ri riu ciana ciaku ri ndukahure thimu cipige simu at least ni uramuone ha TV ni kuguo na wahura ndange ya thimu yaku kuguo ni ukumuhurira twarikiriria. Njuri atiriri riu kuma hindi ru ni mwitikite ta family inyuothe ati we na your second daughter ni munyuaga ndawa na we na your first daughter mutinyuaga ndawa. How do you live as a family? Kana muthuri wakwa gakorwo he mwana uria acaguraga ni wendete ciana citu na tuikaraga guo as a family. Na Ngai ni ateithiri tukihinga murango wa kuiguithio urua na kuunja uria andu mahataga andu aria angi ni tondu wa kumenya wathe wao na nikio nguginjugaga mundu angimenya uhuthu waku akurumanagirie naguo is very painful. Gutire onakorwo de positive ndubati ku nithirete ni ukinjiraga atiriri we ono ni ugukua wina mukingo. Thino ya Ngai ituragwo ni Ngai kwenda ngugi na Ngai angiuga mundu ature one na mukingo no ature nginya akaigania na Ngai angiuga mundu negative ndegutura uguo niguo Ngai ekaga. Koguo ingiuga uguo ni njaragia muno. Ni ngoragwo TikTok uria ungienda kunumirira TikTok yakwa nditaga Jane Munene na maundu mau ni njaragia muno. Mandu kuma ndambiriria kwiyaria andu ingi ni manjaragiria ngugi na makanjira maundu maria mageragira ni kuhatwo ni gukorwo mundu e positive. Gutire kindu gituraga mundu ngugita kurumanirio na wathe waku. Ona ungikorwo we mukuhi mundu agwitage akurumanagirie no kuhi waku. Ni mundu maigaga ati athuri mena tumacini turugo
mundu ni iguaga uru kana yani ungimenya wathe wa mundu kana wa murata waku ndubati kumurumanagiria naguo. Okay, thank you Martin wa Murang'a to thank you no adumira 5000 nigetha ndimatumire. Thank you Martin, may God bless you so much. Today we are doing wonders to this couple na ni jema maundu mothe ni mekwagirira. Hihi ni uri wathi handu gatuika stigmatized, itagwo stigmatized. Ndingiuga na guku njani ni ndakorwo ndina stigma andu makeni kunitenga ni kundu kuria ndanaturirio muno na ngugi ndanakwira ni ruo ruria ndaiguireire kanitha na ngikwira andu aingi aria positive ni maregire guthiaga kanitha tondu wa mbere reke ndikwaria uhoro wa muhunjia wakwa. My pastor ni mundu uria utari watweherera miturire-ini itu ya gukorwo rugendo-ini ruru ruothe. Ona ngiakorire nginya ndirahota kwimiria ngugi to ni ndakomete thibitari bedridden ni amira oya tissue akangiria pastor wakwa na njaragia uguo ngugi ndi mbere ya Ngai. Muthuri ucio ndari anitenga. It's okay, be strong in the Lord. Ni kuri andu a Ngai, ni kuri andu ega. They are good people in this world. When you watch wika ringi watuka andu mamenya mutumia waku ni murwaru hihi ukaigwa ringi ni urakihe utumiario ukoriri wekire atia ri wehingiciria atia njuga ri mwakugire wega gwikira matu baba tondu riria mathii mahingukite uguo ni ukuigwa maundu maingi no wekira baba mundu ikite matu baba hatire maundu maria marathi makiaragio ndangĩigua. Koguo nĩ gũthiĩ ũkĩpuzaga maundu we ũthiĩte na mbere tondu rĩrĩa watua itua rĩu nĩ nginya harĩa rĩgagũitĩrĩra na nĩ wakĩona nake Mwathani nĩ etĩkĩrire kũngitĩra o ũrĩa kũhana rĩu kumanagia hĩndĩ ĩyo nginyanagia ũmũthĩ na nĩ njũĩ bado nĩ tũgũthiĩ kũnene mĩaka itũ Ngai nĩ egũtuongerera. 427 years we HIV positive. Wow, Ngai ni wakwihokwo muno. Ngai ni wagutio muno na mwana muthuru gathe gaku kari o haria. Negative. God bless you so much. But now you are okay. You know, Ngai ni akoretwo mwihokeku. Niguo ngugaga Ngai ni mwihokeku na korwo ngugindaga gutanja muthuri ucio Ngai no wone ta ingikorwo ndi mwitĩi tondu andu aingi ni kwigigima megigimaga mundu hindi teo andu ni matengaga mundu no ungiona mundu uraguikara hakuhi hindi yo tarehota nginya kwigiria arokaga kugiria ni mundu wa bata muturire-ini waku. Kuri andu a bata muno maingirire muturire-ini wakwa ngugi George ndangiahotire yika no andu aria maingirire muturire-ini wakwa nduraga ndimahoyagira na ni njugaga hindi ciothe Ngai amarathime tondu matianjigigimire ngugi ni ndakwirire ona tugika uhikithwe ni twagite best couple tondu riu ri aria mangiaturugamirire mangierirwo nao mena mukingo koguo ni twagire tworagia mundu akagwa ndangihota no hari aciari amwe tutariganagirwo kumagweta me hau ngarariga Mr and Mrs Mushiri nyina wa Njambi Ngai atũre amũrathimĩte marugamire na ithuĩ na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ihũrĩ arĩ kanua arĩ na nda nene biũ no atindire arũgamĩte ũguo atũrũgamĩrĩire nĩgetha tũtigaconoke twagĩte best couple. Mũtumia ũngĩ ũrĩa ndakwĩrire ningĩ nake wa my cousin wa Hope Breakdown na kenda yari ona tokorwo wikio niguo athire kugia mwana niwe watinirie keki tondu andu othe ni matwehereire riu Ngai aheanire aya maroneka matingihota moke marugame na ithui na wihokeku-ini wa Ngai ni tumuonete rugendo-ini ruru ruothe gutengwo-ini kuu kuingiri Mwathani aturaga tuhimbiirie na migambo yo ndirakwira njiguaga ni ndakwirire ndi thibitari nginya ndagitari ugite heo rutha ngakwire mucii Mwathani anjariirie ngugi mugambo ngiwigua nginya umuthi
wa kunjira ati ndigetigire ona korwo ndirahungurira mukuru wi nduma ya gikuo. Psalms 23:4 ndikariganirwo ona riria ndi murwaru muno no ndirikanaga ati Ngai ni wanjirire ati ona korwo ndirahungurira mukuru wi nduma ta ya gikuo ningutwikania hamwe nawe na mugambo ucio niguo unduragia ngugi nginya umuthi ona riria ndaigua ta hinyiriirio ta ngukua ni ndirikanaga ni nderirwo ati ninguturio nginya ngaigania. How is your positive daughter sees positive also? Muturone awitikirire. Ni etikirire na ni endete Ngai muno muno muno. Na ni anjiraga mamu ni tugutura ni anyumagiriria ona riu no ndimerire ni ndiroka Kameme na ni njui ni maranjindorera na manjirire matigaconoka ona ndathie kuona ingigathi Ruraya nganirire mamu no ngigathi Ruraya okague ndi na mukingo ndukana make ndi waku ni ndiri wa mundu ungi ndi waku maticonokaga magitoma mugo. You know we are almost concluding debate, ni undu uri kuthomete na uturo ungihota tuthomithia ithuĩ turagera andũ arĩa me positive, karigo ni undu uri kungituthomithia hwaini wa umuthi? Ni uri ingienda kwira andũ ri uhoro wa gutura ni Ngai na ungiona mundu ungi ena kaundu ena wathe wa githemba kiko kia Ngai kiugaga uru no uthame kuma kuri nie uke kuri we. Ti wega mundu agathekagirira aria angi, ti wega mundu akaragia aria angi. Kiria ingiuga ni atiriri, ni wega mundu akomagiriria ucio ungi ukamuiguagira tha tondu kiugo kia Ngai kiugaga ndi mwathani agoka ere andu atiriri ndari murwaru no mutiandeithirie ndatarukiirwo mutiaheire nguo. Riu koguo ni wega muno andu makageragia guteithiriria andu acio na njira nene. Mundu wothe uhinyirikiire, mundu wothe wina thina akageria guteithio tondu uri urateithia mundu haria noguo Ngai nake arakuongerera matuku. Tondu okorwo ni mundu tani ingiaregire kunyitana na mutumia ta uyu ringi ingiathire uguo ona ringi ndingigituraga tondu riu wa maundu maria maingi ndahaite mahinda macio mate no riu tondu ndathire ngiuga ndikurira mutumia uyu na ndikwenda kuhana tari karata ndiramuthakira. Riu ngikiona niwe gutwarana nake na andu aria mena andu acio arwaru ni wega mamaheage gitio makamanyitagirira na makamateithagia o haria mundu arahota tondu rimwe tariu hindi mutumia arauga ni ari na bedridden ni tiga mutungatiri ucio witu twaragia uhoro wake tondu ni okaga na nganeo mbeca ngeru ikoguo itathiure na ari nyama kilo cigana ona urore kana matwatse muria mutumia ugathuburi kana hihi ni egukiarahuka na njugi atiriri ona andu agithomo gitu tondu kanitha gitu ni ukoragwo na andu makiria 200 ni mokaga tari na shift ngugi kundeithia mutumia akarorwo akahurirwo nguo agekwo tumaundu riu koguo ngwenda kuga atiriri ni wega andu magateithagia andu acio matari hinya na makaga guthekagirwo na magatiga kuragwo na njira ya gwikirwo nyamu ino itagwo stigma kiundu kiho gia kuonania mundu ucio tatagatura rucio. Ni wega andu mendane andu makurania andu metikire guteithagia andu acio mena kira na twendanage tondu wendo nirio riathani riria Ngai aheanire. Koguo ni wega andu ni mateithanie na andu mendane. Thank you. Asante sana, thank you. Ni tukugane getha utohe ciugo ciaku cia mwisho. Ukida recognize in your life nigetha turikiririe. Na no wega utwire ati turi kwina andu mekuria atiriri. Sister yaku ari oho no mwaragia. Sister yakwa tutiri uthu na ari oho na my sister ni negative. Even today ndari anywa ARV riu nie ndigagwo ni atia ni uhoro wa Ngai ngugi ndihotaga kumenya tondu riu ri my sister ndari muthuri wakwa ndari mwana wakwa ndari no ni na kana gakwa twi ugu no cio watugwatirie nake irima. Riu maundu ma Ngai mathiaga uguo ni mekiriga na my sister ni mwega no muthi twi ndugu na ni wega murori wakwa ngurikanie chamu namba ya Jane irio hau
nigetha tuma support. Let's support this couple 0700597788. Let's support this number yake ni urekirirwo hau uguo ni mundu witagwo 0700 597788. Thank you. Ndiona kwina andu angi maragera gacira gakwa, hena mundu ungi wadumira kanyamu 300. Thank you Caroline, ngai akurathime muno ni cia kinya nigetha andu no matuike kirathimo. Thank you. Namba ya Jane ni 0700597788. ati rikiri nigetha tututhie riu niguo ngwendaga gucokia ngatho Wanjira njokie ngatho. Wa mbere njugaga ucio pastor ni tumucokagiria ngatho as a family tondu ndari atutiga even today ngugi ndari atigana na ithu aturaga endaga kumenya uria turaikara na uria mwana witu ucio tigarite arathoma na ari othe manarugama na ithu miaka iyo 23 matiri matweherera Ngai amarathime tutiriganagirwo na ona akorwo tutiukaga kumucaria ni twiraga Ngai aririkane uguo mwarugamire na ithu hindi yo tutari undu tungiahotire ndi bedridden mukinyenda na mugitwendani na family yakwa. Ngai witu amurathime na ni umuthi ndirutite na nikio ndetikirire kwiyumiria ngugi nigetha wenzangu aria matengetwo na makerega angi ni gukua marakua ni ndiyanike uguo ndineane nigetha ndimomagiririe ndimere mundu positive no ature tondu ni Ngai ni anjikaritie miaka 27 na ni ndiratarenge mingi tondu Ngai niwe wina muoyo wakwa niwe tuturagia ngugi. Kiriko nenda ugicigo cioku cia mwisho na mundu angenda gukinyira angi ukinyira na mbeto ni kwina andu mangero na gukwariria hi mangi ukinyira na beriko ni namba ciakwa ni 0797 788 573 0797 788 573 na njugi atiriri Biblia yugaga atiriri thiini wa thimo 3:16 guoko-ini kwa urio kwa Ngai kwina wingi wa matuku na kuo kwa motho kwina utonga na gitio riu koguo nie kiria ingiuga ni atiriri horo wa gutura ri ndukoragwo ari bahati ukoragwo guoko-ini kwa urio kwa Ngai na Ngai ni etikagira andu mature mangimwitikia na mage guthangania na ni etikagira andu mature aria maikaraga ta uge wake na nitukenaga muno nikio tutakiraga nikio twaragio horo uyu nigetha uria wina mutumia murwaru atige kumuharas aikare nake na amutungatire tondu ni wagiikarire uguo haya. Thank you. No redimo yaku mbeca cingi ha utumire uria nigetha inyihanyihe nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Tugacokia ngatho cia mwanya muno kamira Jane gwika uguo chama nigetha turikiririe tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria muretikira gu support family ino nigetha maume gikiro kimwe mathini wa gikiro kiria kingi. Nindiramucokeria ngatho. Origi namba yaku igana iriku Karigo? 0797 788 573. Haya Jane kiugio horo nigetha turikiririe. Ni twakena muno ngugi ona ithu ni tukuhoyagira ndiu ka ni ndakwendire kuma riria wanjethire na tukuga Ngai arathime akurathime na arathime session ino ya Kameme TV na Ngai amwaramirie mihaka. Ni twakena muno ni gutuhe gwitikirika guka session ine neo na ni njui ni uri andu aingi na guest aingi na bata twirораgira witaga no watuturanira nao ngugi. Ngai akurathime. Amen. Na gwike wega. Amen. No uria wiriragiria Ngai ndakanareke wage. Amen. Thank you so much. Kamwire gu transfer nigetha uturikiririe nigetha utuhoere turikiririe no namba ya Karigo kuoya transfer nigetha mbeca ciuke nigetha uhoro ucio ukorwo mwega nigetha utumirwo mbeca ni andu nigetha mote kwambiria biashara na mwambiria biashara muhote guthini wa gikiro kiria kingi nitugacokia ngatho. Thank you so much for honoring gwitikira guka guku na nindakena muno tondu mungichuzire kwa guka no mwetikira guka guku ningwenda kumucokeria ngatho cia mwanya. We uratuma itira ingira just give us 5 minutes nigetha tukorwo twathondeka mitambo ino na maundu mothe ni njui ni mekwagira na tugacokia ngatho cia mwanya na cia mwanya.
ni Gĩtongo wa Karanja Jane tuhoere nigetha turikiririe kire gigiaku no giguka kuri we nigetha twire Ngai ni wega. Ni twagatha ritwa riaku Mwathani utuku wa muthi na twaiga ni wega. Thengio ni uria tha ciaku itari mihaka. Mwathani niwe watumire ithanwa rirere uria gutari kuoneka kuma riria thi yombirwo nigetha mwene uria wahoete ithanwa riu ndakanaimwo. Ni twagucokeria ngatho tondu uguo niguo wikaga arata aku umahithuragiria hitho ciaku nigetha makumenye. Ni twagutia Ngai ni gutuhe rutha rwa guka ceceni no nene muno ya Kameme TV. Ni twacokia ngatho ona ni Ngugi wa Karanja ona gutuhe guoneka gwitikirika gatagati-ini kage ningi aria neta agatuturanira nao. Twakwenyihiria muno na twacokia ngatho ithuĩ korwo ni andu marathuranaga ti ithuĩ tũngĩrathurirwo Mwathani no kuigwa ku iguru ni kuraikarirwo thi na kuratuika ni ithuĩ tũgũkorwo Kameme TV umuthi. Ni twaiga ni wega ni twacokia ngatho. Ngai ni ndirona mageganio na thimu-ini ino yakwa Mwathani. Andu a wendi mwega aria matari matuona ria mbere umuthi uria matwikira kiria tugukuhoya Mwathani ni kirathimo giaku ni kumariha kindu na kingi kiria giothe mundu atamburukia guoko kinene na kinini. Ngai ndukanareke kwao kugie mukingo, ndukanareke marire makihithaga ni tondu wa mirimu, utume mahonage marutage uguo maugage ni marathimire Jane na family yake makuririkania giko kiu meka. Ngai ukamahonia no kamanyamarura. Ni twagucokeria ngatho tondu ni twambiririe na ni twarikiriria ni twakwenyihiria na twaiga ni wega rito-ini itheru ria Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guthina na gutwirora. Thank you for all those people who have supported. Ngai akurathime na gwike wega. O ringi ikorwo mbeca itiraingira tuhe namba yaku kirigoro ringi nigetha mundu aikon namba cia Jane itiraingira. Jane is overwhelmed no kurira ararira ni tondu wa gukira. Tuhe namba yaku mundu agwikirie kindu 0797 788 573. O ringi 0797 788 573. Thank you. Namba ya kirigo niyo na wamaikiria kindu no gigukinya ni Ngai ni ekumagegia na Ngai ni ekumeka wega. Ni ngwenda gucokeria Tamu Ngaro producer wa program ino na ni tondu wa kumuhoya rutha na gatwitikiria tuke guku na management yothe ya Media Max na rio the turaruta no wira guku nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinya. Ni twacokia ngatho cia mwanya muno na ni muyo uguo niguo twikaga ni atutie mitore ya bingi muno tutora kungioteteka. No ngwenda kurikania ati kuheana rabirabi kule tondu kazi ni yakwa ni ekwite na tukamuhurukia muthenya wa Tuesday. Mere watu kule tugathi kutumuhurukie kule mwena wa Matathi kule kwa Makumwari ngamucokeria ngatho. Andu akandra tutungane muthenya wa Wednesday tukihingura nyumba iria tuheanaga ni tondu wa wendo wa Ngai. Ngamucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku. Ni na mbere na kurumirira page ino ya Ngugi wa Karanja MC official na rumirira ya Kameme na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Dina wega tigo na wega tikagire tu na hindi wengi ni Ngugi wa Karanja MC mubu wa mbere mari bugeno tukumwega tu na hindi wengi kayeda na wega. Thank you so much, asante. Thank you so much. Kameme TV, muthegi wa ruriri.